Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri guku bururi-ini ona nja wa itoka cia bururi wakinya muthenya ungi mwega ni wakana riria tucemanagia kuma thaa 5 nginyagia thaa 7 cia muthenya na tugakorwo tukirora maundu maria marathii na mbere thiini wa kaunti citu ciothe 47 na makiria kaunti icio riria turaria wacio turaria uhoro wa bururi uri mugima muthenya wa umuthi uteti ni uthiete na mbere na gwakiriria mwaka uyu ni mwaka wa kigina na niguo mwaka wa muthia wa kigina wa thirikari ino ya Kenya Kwanza. Hihi motungata ni marakinyanira uria kwagiriire ni marakinyira we mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV haria uri na kuringana na mendekithia maria makiriho manifesto yaku iria wathomire niyo iragikinyanira muthenya wa umuthi maya na mangi maingi ni mutugukorwo tukirora muthenya wa umuthi na ndire wika ndinageni aria matucereire thiini wa studio cia Inooro TV aria meguteithia kurikira makiria na gutaukwo ni ndereti ino makiria tukiri na Dr. Morris Owasheke HSC tukiri na thiini wa studio cia Inooro na oho twina muheshimiwa George Gatia kuma okuria county ya Nyeri na twina ndagitari Kigo wa Njenga na Kigo ni ukorwo agituteithia muno kurora mathafu maria matigarite riri county cirakiongereirwo mbeca na mwaka uyu umwe hihi maundu megukorwo maikarite atia motungata ni megukinyanira uria kwagiriire riri kana andiki itwa mohoro makihurite kambi kundu gutiganite guku bururi-ini na aria megukorwo makiaraniria nawe umahe uge waku nigetha utukinyire guku studio amutafarira tienge ni uge waku na nienge mitereba jetagwo ikuwa wa boci indi mbere ya turikeire ndereti-ini jetikiria twambe turore mamwe maria marakihanika guku bururi-ini ona nja wa itoka cia bururi nigetha tukirore kuria kwanyu ona tukiandikaga andiki itu mari ku hihi niki gikoretwo gigithie na mbere na tukiambiriria muthenya wa umuthi mohoro-ini maitu maria tukiri namo riri cirikitie kwihanda thaa 5 na ndagika citakiri kuraya yakiona haha ni haririirio ngano cikirio nyingi iria ngukorwo angigutamburukiria imwe kwa imwe na tumenye maundu maya uria magiikarite nguririkanie no ukorwo kiarania na ithuĩ kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi nio 2288 na oho wathi kuria kwa YouTube ntugukorwo tugitwarana nawe mathaa 24 na tukiambiririe tukiri nacio ni ati governor wa county ya Nyandarua Kĩeri Badirisha ni ayumiritie na kuga kuri na njama ithondeketwo kumwagagia kiuteti augite atongoria anene thirikari ni nene mari na mubango wa kumunyitithia na kugumania na mbeca cia muingi ona gutwika augite we arorio thutha wa kuingira kiama-ini kia DCP mwandiki witu Peter Mwangi ari na ripoti ino makiria kwa waingadiga shoka Governor wa Nyandarua Kĩeri Badirisha augite ndekwenderio guoya ni kwigiritania na uria wari munini wa president Rigathi Gachagua hamwe na kiama kia DCP kwa ihinda ria wiki igiri ngoretwo ngibuatwo ni ngari turanyita ngari ngejiro itare namba ikoretwo ikibuata atuthonda ikira kiama kia DCP na sheria ya Kenya yugete mundu ikira kiama kiria ekwenda. Sisi kila mahali kutoka Kinangop, Kipipiri na Ndaragwa tumeshika mkono mzee wa boma na tunataka kukueleza mzee wa boma ya kwamba hakuna mtu atakauzia uoga hapa kwetu. Governor ni ithuĩ twathurire kana tiguo andũ aitũ na rĩu rĩrĩa tũkũigua governor witũ nĩ arenda irio guoya no nginya tumĩre no camba na tũgitĩre governor witũ kana tiguo andũ akarau Badirisha oye Badirisha ataririe ati ni mubangire njama cia kumuikia ngono na kumuhagikira thitango cia maigirira na uguo kuria honge cia DCI na EACC kwaga kuhuthika kiuteti kwagagia tongoria aritie ari tauni-ini ya Orokarao aumagarite ni kiheri kia MCA a Nyandarua hamwe na wakiri Ndegwa Njirũ kuria maugite meguthie na mbere na gutetera muingi ekwenda gucokeria magoti ma Kenya ngatho tondu muthenya wa ira igoti ria Kenya niriraugire Badirisha atiganwo nake na ndiraheo court order ya kuga ndiagĩrĩirwo kũnyitwo tondu na raiti yakwa ya gucagũra kiama giakwa
kwirwo gavana witu ni aranyitwo ni turaiguana no horo wa kwirwo gavana witu ni arenderio guoya ucio ti gavana arenderio guoya ni ithu andu a Nyandarua kana tiguo andu aitu munataka Kalonzo Musyoka wa leo na Kalonzo na Rigathi Gachagua munataka wafanye pamoja kazi pamoja wafanye kazi pamoja hi cousins Grifote Inoro TV kuma tauni ya Olkarau guku ni kaunti ya Nyandarua jitagwo Peter Mwangi. Ngatho Peter Mwangi ni undu wa riboti na riboti teyo niyo tugukorwo tukirora hihi kwagagio guku kwa governor ni gukumuhe kanya ga gukorwo agikinyaniria motungata na toguo we arauga ni uteti uratuma ni tugukorwo tukirora nderetio makiria twacirikia gucokereria kana kwambiriria kana ndereti itu ya muthenya wa umuthi na tugini na mbere ni ati atungati ya arwaru kaunti-ini ya Naikuru ni maigite miro yao thi iguru ria gucerithirio kwa mishara yao undu umwe na kwa gukinyanirio kwa mendekithia maria mahutiirio mwaka-ini wa 2017 gatagati-ini kao na thirikari megie kwandikwo mawira na tauria Robert Wamaina aratariria mugomo uyu wa kuhatika na njira nene utungata wa urigitani thibitari-ini cia muingi Jawa kihingo gya thibitari munene wa Naikuru ni kwarigitania ya gikiro kia atungati ya arwaru macemanirie kwaraniria na andiki a mohoro thutha wa kiria maugite ni makaya mao megie kwandikwo undu umwe na gucerithirio kwa mishara ni ndeto itaigana kuiguika ona kana kuhingio ni thirikari ya kaunti ya Naikuru. Twena CBA twagirwo ni gusainirwo CBA no etikete kahinda kanene muno na tuti twasainirwo nikyo tumete nja tukauga no nginya tusainirwo CBA itu turerirwo ni mutongoria witu His Excellency President William Ruto ati ni aririzite mbeca na county imwe ni ndihe turenda kuuria tafadhali ona ithu turihwo mushara witu nigetha taru ciana irahingura next week mushara wa July tuhote gutwara ciana cukuru. During the 2017 strike we sat down and agreed on a return to work formula that has never been implemented. And so today we are saying we need it implemented as the way it was signed. Thutha wa kwihitithio kiharo-ini kia ASK Showground mwaka-ini wa 2022 Governor Susan Kihika neranire kurumbuia makaya ma aruti wira ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Aruti wira aya makiuga makoretwo metereire kwa ihinda ria miaka 4 wathani-ini wa Governor Kihika indi matigana kuona maciaro. Nakuru County twina ceci 1,200 mathie contract wa kwandikano ya thibitari ya county makoya andu angi kuma nanja magatiga twenda nurses era me thibitari hospital contract maandikwo ni county turaruta wira na andu oni mena career progression o mathie mariririo andu merwo ni tukumwikira u magasainirwo no ithu tutirasainirwo wakora nurses itu mararitaya mena mushara munini muno marikia wira makambia gwetha wira ungi. We agree on things. They are never implemented. We are not going to go back to the facility until our demands are met. Gerifotera Inoro TV kuma kaunti ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Ngatho Robert Wamaina na tukithina mbere ni ati borithi mwena wa mbere ya muhuro kaunti ya Embu nimajitio thuthuria thutha wa mundurume umwe wa miaka 35 na muiritu wa miaka 24 ukorwo makuite mugunda-ini umwe wa mira na njira iri na kiriga. Mwiri wa mundurume urakorirwo ucunjurite muti-ini naguo mwiri wa muiritu urakorwo rungu rwa muti. Miri ya aya eri ironirwo ni muruti umwe wa wira wa mugunda uria urahurira riboti ino kuri borithi. Aikari mwena ucio maugite eri acio maratuire na ndugu ya wendo na maratindite hamwe mbere yao ya kuoneka Maria kuo. Hata jana jioni alikuwa huko nyumbani na wakaongea na nyanyake lakini hakumwambia kitu chochote kama hii. Sasa hii ni mshangao tu tumesikia tukipigiwa simu. Jamaa amenyonga na bibi yake kuja tukakuta ameaga dunia wote wawili. Jana walishinda pamoja, wakaendea simu namba ile pamoja, wakaja Njikasa pamoja, wakaelekeza tu pamoja, wakiwa wanapendana pamoja mpaka maraso yao pale nyumbani. Sasa pale tuwezi kushuhudia tu wakiingia kwenye bao waliendea namna gani, lakini tumekuta viatu zao pale pamoja, halafu mili yao ndio iko hapa hivi. Hiyo ni janga lenye limetuguza sisi kama wenye familia
na tunaomba vijana, tafadhali mtu akifika mwisho, afadhali ujiongee ama utafute usaidizi kwa mtu mwingine kuliko kujitia kitanzi ama kuua mwenzako, sababu sisi wazazi tuna shida mingi. Sana sana huyo mzazi wa huyo msichana itakuwa janga kubwa sana, sababu ni msichana, alikuwa msichana mdogo na alikuwa na umri mdogo na alikuwa mjamzito. Tukakihoka kihoto kia ere acio nĩ gĩgũkorwo gĩgĩethanwo nakĩo. Na riboti into ya mũthia nĩ atĩ waki wa barabara ya kilomita 6.7 kuma itũra rĩa Kĩrathimo ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie thibitarĩ-inĩ wa engineer level of 5 nĩ ũgũkorwo ũgĩakwo. Waki ũyũ ũrĩa ũtongoretio nĩ mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku. Kwenya augĩte barabara ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 500. Simon Ngure ari mwena ũcio na nĩ aratarĩria. Barabara ĩrĩa ĩrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Kinangofu Kwenya wa Thuku kuma Kĩrathimo nginyagia engineer taũni ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia wonjoria, kũhũthia ũkui o hamwe na motungata matiganĩte marĩa mũingĩ ũthiaga kũmatha thibitarĩ-inĩ wa engineer level 4, ili watu wanapokujia wapendwa wao ambao wamefariki moya mere gutire gucoka na thibitarĩ magathiũrũrũkaga ũguo ithituo. Hena project ĩngĩ ndĩrarehe ya gwaka administration block na irathi cia ngoroba. Onjoria maugĩte marĩ na mwĩhoko atĩ matũra mao nĩ makũgĩa na ũgarũrũku mũnene wona tabarĩra ĩyo yarĩkĩrĩra na ũguo kũgucĩrĩria aigithia. Nĩ tũramakaga mũno hĩndĩ ya mĩrĩ ĩragererio mbere ya ciana cia cukuru-inĩ, rĩngĩ arwaru mekũrĩa thibitarĩ makona mĩrĩ kiuma mocarĩ, rĩu barabara nĩ yahingũrwo rasmi na contractor eho nĩ ambia barabara. Koguo barabara ĩyo nĩ gũtũteithia arĩka tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ciana ikona mĩrĩ ikĩgerio bara ĩno. Na to haha haika kũrĩa taũni kwĩna bara ĩngĩ harĩa thutha bengi. Ici ti hĩndĩ ĩrĩa ũratwaraga mũndũ Nyayo wondi ndagatuthi ũgathiĩ ithaa igima. Thaa ici gũikarĩra gatuthi ona ndũngĩnina ndagĩka ithatũ. So maũndũ maendeleo marĩa tũreka na ndimo maendeleo marĩa tũrenda. Na ithuĩ tũrauga siasa baadaye wĩra ũthiĩ na mbere. Na acio metagĩrĩra bara cithondekwo ciĩkĩrwo rami magoka kũhũra mbica rĩ. Bara nĩ igwĩkĩrwo rami moke mahũre mbica. Kahinda-inĩ o kau mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku marĩ na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani wa Icũng'wa nĩ magĩte na mũcemanio na mũingĩ itũra-inĩ rĩa Kĩrĩma kũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhakwo ndoro o hamwe na kwenderio guoya nĩguo maingĩre kĩama kĩa kĩũteti kĩrĩa matarenda, na ũguo makahinyĩrĩria bata wa Kĩrĩma kũnyitana nĩguo gĩcigo kĩu gĩgakorwo na uge thirikari-inĩ ĩrĩa ĩgathurwo mwaka ũkĩte wa 2027. Niĩ ndamwĩra Harambee Ugai maendeleo. That is the most important thing. Kana ti wo icivo. Tondu siasa ĩno ĩngĩ yothe rĩu ndĩratigĩte mũkiwa huru baro na mwamĩtiranirie. Rĩu ningĩ anga mwĩna ĩngĩ no mũrĩ ona matũ mũkũnyita no mũrĩrekia. Nĩ siasa rĩngĩ ndĩmwĩrenda ukweli peupe. Matitora manyitagwo gĩthurano gĩathira gũtũgũkarekio. Mũreherwo kũngĩ no ingĩ kana nĩ kũgũrũ mũkoyaga na igũrũ. Tondu siasa ĩno rĩthiaga ũguo ĩno yarĩka ũkagĩa kĩũndũ kĩngĩ kana ti guo. No fararamia twakĩrehe andũ aitũ rĩ ĩno nĩ kehera haha. Tũngĩonia andũ arĩa angĩ kana nĩ acio Mount Kenya East kana nĩ kabira iria ingĩ tũmonie twendete ũrĩa twendete na tũĩ tondũ tũrĩ aingĩ twĩna kura mirioni 7 gũtingĩathanwo gũtarĩ na ithuĩ. Kwa bahati mbaya mangĩgathiĩ mone thirikari tũtarĩ ho na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo mĩaka nĩngĩ 50 tũgĩgacona na thirikari ũguo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Riboti ĩyo thutha wa nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩrĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndakũririkania no ũkorwo ũkĩũria ciũria ciaku kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2288, na oho wathi kũrĩa kwa mĩtambo ya ũkinyanĩria tũkĩrĩ kuo mathaa 24 kũrĩa kwa mũtambo wa YouTube. Ciũria ciaku nĩ tũgũcirora, tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa ndereti ĩkĩhana. Thĩinĩ wa studio ndĩna ageni, mwĩtĩkĩre tu ndĩmũnyite ũgeni rũcinĩ thĩinĩ wa studio cia Inooro. Hakuhĩ na niĩ biũ ndĩna ndagĩtarĩ Kĩgo Njenga.
nĩ ngatho nĩ gwĩkinyia studio-inĩ cia Inoro na oho ndĩna mheshimiwa George Gatia kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri na ndĩrona kwĩna heho na ndona woka nginya ũtarĩ furana ngwĩciri kwanyu ndĩhingũrĩirwo ihingo na oho tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ Morris Waceke nĩ ngatho nĩ gwĩkinyia thĩinĩ wa studio cia Inoro TV mũthenya wa ũmũthĩ tutigetie thikũ rĩu tũratara 340 nigetha tukorwo tugithie githurano-ini na noho turakorirwo tukiarĩrĩria ũhoro wa mĩaka ĩna ya ũtungata wa President William Ruto. Hihi Dr. Kigo, yes, kana ngiuge Kigo wa Njenga ũrĩa andũ magĩkũĩ mũno, no nyende wambe twambĩrĩrie nawe tukiamba kũĩka rating ya motungata marĩa hihi makinyanĩirio mĩaka ĩyo na ĩthirĩte. Very well, thank you. Ogweiga jitagwo Dr. Honorable Kigo wa Njenga, ndari mũmbunge wa Gatundu North na no ngoretwo ndĩ motungata-inĩ maingĩ mũno ma bũrũri witũ wa Kenya. Na ũrĩa kũrĩ kuma 2022 to today twĩna thirikari ya Kenya Kwanza, na thirikari ya Kenya Kwanza marĩ na manifesto yao meta the plan, and the plan nĩ yakombete mũno kuma kuri thirikari yariho on the 4 pillars iria twaĩ nacio, that's the Jubilee government ya Uhuru wa Kenyatta, which was universal health coverage for everyone, and when they translated to SHA, that was the first one. Na mũngĩririkana NHIF nĩyo ya driver that agenda, and NHIF nĩ yacokire ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka SHA. SHA ni mukewe maria tugereire ma SHA. It's a good idea, but implementation ya SHA ni agirira mathina from the very beginning. Mathina ma purported corruption on a SHA system, mathina ma kuramo on registration was a problem. Kuma registration tukiana ishia thibitari ya matuika maiyaga from NSF, then actually they had come to SHA, then from there tukieni gina bese kinyiha ili adu maraheo. So SHA became a problem. Well, I do not say na digeda kwalia to dare thirikari ne gima githie DCP digeda ushabia. I'm a professional man. No nyede kwalia te SHA to a larger extent is a good idea. Nirata idea do no thini wa Kenya. The worst mistake that we did is to have a culture of corruption. Todo ogethie kido gethe igua gia SHA, na where there is smoke there is some fire somewhere. Oiguaga uishi kaigua SHA ne agwetwo andu matirari ho ciathire ciikurukire. That is one. The other one was actually the issue that we are seeing today of the affordable housing. That is proper housing for the slum dwellers and for Kenyans at large. Na nema nishiaketwo in this government than before, but the question is, are these houses affordable? Impact here shagirone kurehe to the economy, is that impact really being felt by the ordinary Kenyans? Ogre nyumba shiaketwo kudura kure shiaketwo waro adore nini twe now, they don't have the purchasing power. So nema nishiaketwo, but they affordable. Are they government? They are government houses. Yes, they are there. They are government houses, but they are not affordable. They have not been made affordable. Now, the impact it is holy to expect a hardware to Kenya, to expect a to expect a yes, it could be there, but is this positively impacting on Kenyans? The Northern of the total now such a fund. It's all corruption. There must be a lot of corruption in that particular project. There is a time I heard the contractors are unknown, that the suppliers are unknown, they are not, and all these kind of things. The political class has gone to the construction industry just to actually corrupt that fund. Now that fund is being taxed on the people of Kenya. It is your salary, it is my salary, the people who work. The people who work, no member of Mageda mortgage. So you see, the issue of that particular project is really questionable, and is it impacting positively in Kenya? Thirdly, nĩngũreka tũkorwo tũkĩrikĩra nĩgetha twambe tũthio kahora to ndaigua
wina gacira kandanduku kandereti itu ya muthenya wa umuthi nigetha turore mwaka-ini uyu umwe riu tugitigairitie ri no teti uria twambiriirie ri kana motungata maya ni megukinyanira no tugithia na mbere reke tombe tuhe kanya Mheshimiwa George Gatia kuma kuria Rware atwire nake miaka ino ina ikoretwo ho ya thirikari ya Kenya Kwanza Amirit na twire beto ni mbeu njithi motungata marionete magikinyanira na hihi marionete makihitia ni tamariku. Thank you ikwa wa bushi wa mbere njoe kanya gaka gucokeria andu akuria gwitu wodi ya Gatito Muruguru ngatho ni undu wa kwiyumiria na njira nene muthenya wa keri mweri 18 maroka maramukira gitungati na mareyumiria na maronania wendo munene muno wa keri njokerie coordinator witu ngatho muthuri nyendete muno ugwitwa Nyaga wa Gathaka ni mibango yo arekirire ku kuhakikisha ati utungata uria othe urekikire ku security na mibango ni irekikire na ngatho andu agwitu Muruguru Gatito ward ni mareyonanirie ati muthenya ucio ni maugire ni gufagia na makionania wendo munene wa kuga ati ni ihinda ria gucenjia utongoria ngamera ati ni ndiracokirie ngatho ni undu wa nginya kuhe support yo maraheire marona ni ati thiini wa itura ria kana thiini wa wodi ya Gatito Muruguru ward maraugire marenda morali no ti muroki. Thank you. Tugiuka kurora utongoria wa thirikari no ya Kenya Kwanza ni ati ni matwirire maundu maingi na magitwirira ciraniro nyingi muno na magitwira wira uria maroka kuruta ni gutwikira mbeca mihuko. Nie ngirora na mionere yakwa ya maundu ni ati thirikari ino yukite guturuta ginya kiria twatigitie kiria twari nakio ni guka mokite kuoya na magoka magatudina. For instance tariu tukirora miena kindu ta biashara uguo ni matwirite andu ainyothi andu a saluni arimi anini hustlers gutire kindu ona kimari koragwo kindu ta in terms of licensing matiga ni gakorwo irithe kana amwe matiga ko makirihio. Nie ndi muruti wa biashara nyendagia ndutaga wira wa kwendia maguta mothaka na hindi iria turi hau ni tuonaga ati hindi iria kanjo cioka ku andu othe ni kura moraga makahinga nduka ciao ni undu wa nginya license gukorwo iri iguru ugakora taxations murimi munini ona igite kawira gake atia no okire akora tondu ona ni araremwo ni kuriha ciringi ngiri cio 8 cia marua uguo ugakora economy ithiite thi biashara cigathuka uguo tutire na mwihoko no ngwenda kumera ati mbura itu hakuhe kura na maundu ni maguka magirite. Yes. Ni thank you muno undu gwitwo Gatia. Dr. Morris wacekereke nguhe kanya ona ngwenda wambe turore miaka iyo ina muire turorete mwaka uyu umwe na mahuthiro na mbeca iria cikirikuo twambe turore miaka iyo ina wambe umihe rating yaku na hihi utwire ni hau urona hakorirwo ikinya rigiteo na hihi mwaka uyu tutigitie no tukorwo tugicokereria. Thank you muno bwana Ikua ndu wa mweke uyu njoe kanyaga kanyambe ngeithie aikari othe akuria kaunti ya Kiambu ndimageithio the na njoke makiria ngeithie aikari akuria gicagi kiria nyumite kundu gwitagwo Thogoto na Ruthigiti. Ngicoka he kiuria giaku titheru njugaga kana kwiragwo ati andu aria manengera riu ni ihinda riria twitaga the last lap round ya muico ya kwengera na njuge ngengere ni hure Mheshimiwa haha njenga hakigo na nioi uria guthiaga tondu andu acio aingi aria twathurire 2022 ni mokire na ciraniro ciari nyingi muno no time ni thiru reke njuge gutire maundu manene tukuona magikika tondu ihinda ni thiru na riu wanji kuria twinake umuthi ni akurite ni imite ha kuhenio na ni turathie tukiraga a Kenya muthenya wa githurano tondu ni twiriraga muno ringi twathurana tukera Wanjiku ndugatige hakiri mucie ugathie nacio polling station nigetha uthure mutongoria uria wama mutongoria taru ni megucenjia ciama tau Mheshimiwa noigwa ni atwira ni ararora tumaundu ugu akona riu ekuri ari riu ona aciangi ona aria meite-ini ndagika eno megucenjia ciama no aria mikore iria twathurite niwe guka riu ibatithitie na ciama maritwa meru na manifesto njeru twagirwo tumoria atiri na tumeke vetting
we tondu wari kuo ri no atwikire ABCD tondu aingi ni gutuhenia matuhenete ona tugikuruhania thirikari ino nene tukiuga nditwikire nie tariu kuri anyumite Kikuyu in form of infrastructure tuko mbere kabisa we thi urie mubunge waku atiriri tondu ni ndaguthurire ri gwitu kunari farari niki cihana o niki gutari na mai niki gutari na kiria kingi Mheshimiwa no atuguide ni nguonete ena mathabu maingi muno ni gutuguide uhoro wa budget all the constituencies ciheago allowance ya mbeca ciganaine turie urie mubunge waku atiriri ka mbeca citu twakiheo utwaraga Kikuyu kana ukaheana Limuru he kundu njiriga gucera ndikugweta ni constituency ri ona ndokire ngeturagwo ni mugongo ni marima farasi hana they are full of gullies riu turie abunge acio itu turie magavana maitu turie umanirepu witu niki kina na kina gitakoretwo gigithi na mbere kaindo ikigayo ri kayo koragwo ku tene gwitu to ndi hakuhi na kundu gwitagwo ndaguriti kwa nyama he mbeca ciagayagwo hindi ya kanju gutanoka the county government riu mubunge MCA kana kanjura uria twari nake hindi iyo indo ikigayo eragwo atiriri we to niwe umite ndaguriti niwe we nyama iria njega ri we thie riko utuhihagirie ki nyama na ithuĩ tugayage ki ainukaga atari kindu ainukaga tu na kiria arite na kiria ekuroraga riko riu no turie andu acio twathurire atiriri kaindo ikigayo ri kai mukora guku aitu ne magwite na ni turenda accountability magiuka moke na scorecard mundu okiige atiriri ithiĩ akimwirire gabara gaku ma nginya hana ni ndamwirire irathi ni ndamwirire kina ici no reke njuge aingi ni guconoka me guconoka tondu ona tutire twamona tumonaga TV-ini macungite gugikwo debate na tareke mheshimiwa kigomo iria tukite hari wei tucokio hari o Morris ni aheana muhiano na kwanyu kundu gugwitwo Gikuyu na ugo ria maundu ringi makoretwo magithie na mbere hihi angi mahota kugiritania mutongoria wa kuria Gikuyu Kimani wa Icũng'wa na ukuhi wake kana gukuhaniriria muno na president na thirikari iriho hihi kuhota kugucia ucio ni uteti kana ni murutire wake wa wira kejuge ni murutire wake wa wira na aria twacagurire nio maitho maitu na nio representative aitu thiini wa bunge na thiini wa bururi ona magirwo gukorwo mathiete kuria bunge na gibururi mathondeke ndugu na makorwo Kimani ndathiaga kona extra coin kuma na allocation ya budget Mheshimiwa ni gutuguide hau o ici tugayagirwo ithuĩ tugayagirwo andu aria me North Eastern andu aria me Nyanza no cio oyaga akarehe Kikuyu so abunge aitu aciangi magavana maria mangi matigaine gene ringi moke kwi Wanjiku riu moke ground matwire nie mwaheire wira uyu na njikite uyu okohe mbeca mundu ahingiririo ndanetwo atwire ne cia hingirwo ni controller wa budget ni undu wa gitumi giki na giki tariu gwitu Kiambu thini wa county mbeca ni njie nyingi muno na nikio kwi kundu kwina mathina maingi muno tariu ni tuguka ha thibitari citu itire na ndawa ni tuguka tukirikagira nigetha turore githomo turore urigitani turore maundu mau mangi mothe no ngwenda wambe ututhererie hau na niho mheshimiwa Kigo Owanjenga nake kuingirira tondu nake agikoretwo bunge no na ukiingira hau mheshimiwa no wega turore ni ugire riu ni ururikite mathabu ukona we mwena uria uguthie ndagika ino uteti ni ugwitikiria motungata mambe makinyanirio to ndarora andu aingi riu ndironire bara ni ciambiriria ni undu wa kuona mbunge ugwitwo Ndindi Nyoro nake ni aumira na kiama yake na aria marehura no andu akirima ni kuriganirwo Akenya mariganirwo makamba go focus na uteti kana hihi uteti oni ugutuhe kanya ka maendeleo gukorwo magitafanio na njira iri yagirire ihinda riri tigarite undu wa mbere kurire ndari mbunge wa Gatundu North na ndetha giti gia Gatundu North na titu wa DCP andu wa Gatundu North ndamugeithia ndimendete muno gwenda gukwira kiugo kimwe kia gwetu ha kia fata you are as good as the member of parliament uria wacagura parliament is a house of power ni nyumba ehinya muno parliament ni guthondekagirwo matho maria mathia gukora Wanjiku nigetha ature muturire wake kuu ni parliament nikuo budget ya bururi ehetokagirio
ne kweroragwo ikainterrogatwo ko budget ine ya bururi in that parliament no kuigagirwo parliament ne kuo twe representation ne kuo thio gakaira andu agwaku ukaheo kire wagiro kumatwarira in that parliament no eshaka thirikari riu roraiye githurano ya 2022 and even earlier andu itu ore meragwo ni gathe wa Gachagua ni maragire kurora the quality of leaders hede ya Moi twena andu tware andu hatiririe muno turi agikuyu twahatagiririo tutiaragia but the quality of leaders are andu itu mashagurite the likes of kina Moi wa Kibaki Meshuki Ajaga wa Karume Matifa Ngenge wa Muigai the likes of GG Kariuki people who could articulate our matters in parliament umuthi ugira bugere twina ni digora kumagweta maretwa one thing ndikwenda kumaruma tondare buge digira kuruma mu buge mwanzangu one thing adwashio they have gone to bed with the government adwashio ni maikirio muhuko ni president na ikirie buge muhuko ona senate kurio maikitio muhuko ni president ni mekaga uri endaga no matiri president agadwa na gore regathe igatiriri ndamuthaitha mutikana thurire tukunia kuda gutume iretigwa metaga na nitiri ndameta iretigwa igire ndenda quality people who is a quality leader thie kabine ya Jaruo ukoraga professor fulani doctor fulani engineer fulani wakora CPA FCPA John Buddy ugameta othe andu acio nio mathiaga riu kungangana na areitu areitu mokire na ciringi 200 na mutu na mucere na ki na kugurirwo njohi na maheni na madoido maingi no turi hau mathie kure ari nio mahotaga gutetera andu ao maka interrogate budget ya bururi makono tonga ugithie na kwao nio mathia ko debate representation yao thirikari kama note todo every president aroraga how strong is the character or wathurwo ni endo constituency na and that is why this gentleman is saying ate gikoyo ni gwakitwo barabara can I tell you Gatundu North ni kwa gweta ona Mau Road ni ciatiganeirio itiakirwo iyo ya kokorea kugi mathika Magumu ni ciatiganeirio gwito thirikari ino iho tiga kuma thika haria Safaricom nginya haria Kanyoni haria Farigito gutire gwako kindu kingi ni thirikari ya Ruto no tiri nginya MP witu ri ni ndamuna arugamite bunge akiaria articulate maundu ma bururi is the quality of leaders aria maciagurirwo majority aria maciagurirwo Mount Kenya and the quality of our politics itumite tukinya haha tondu ni ukumana kuo kore waima ukethi kuitha tuinya uhe andu mbia umonie madoido kuu ucoke maguthura ri mundu ucio no rida nyona muheshimiwa wao kaingi anga tumuonaga mitambo-ini akiruma na riu nitugocoka turike hau no ngwenda gaturi he mheshimiwa kigwatwire atiriri wagweta baugo horo wa Professor Dr. wagweta kuma kabira-ini ingi ni kuga gutire na agikuyu mathuritwo mena taito icio cia bata na matarutire muingi wira twinao na tonakonao no mathie kuria first makahira interest yao individually ugitwiria ithui from the 9th 10th 11th parliament in fact to a larger extent even 12th ona mundu nego struggle CDF during our time to hago million kede cia basari ugaire constituency ngima then 12th parliament makeo million 500 today here is over 70 million na besha icio wacirora handu ha gwiciria toria andu angi mareciria uria ngitwi the school court totally free or complete totally free urona cika campaign mugetwo kiharo ukabo hama ya mamilioni ama milioni ukorero nginya musician na mukarero mutu na bosho na yatha mumire na 200 besha icio de gakiuria atiriri basari ino yakuhe andu aya hari yacoka yatuika no yarekirwo hama ya milioni 1 ri besha icio ko ino yatumiro wega but one thing I want to say once the people of Gatundu North give me a chance to parliament I'll bring a bold movement which I know will be supported na to go now basari no ACDF yo the ni ehere basari ina president to ne ri basari yake nene ona ya governor maheanaga ona gore ma gukigirio basari ciothe ni ciehere
Let us have totally free primary, secondary, and university education first degree like other countries. Todo ugithire besha ici twacinengera arimu ri na tio theri. Arimu theri twamanengera billion ici mirongo igana na 70 times 300 is almost 21 billion. Twaneana macukuru na twamanengera andu a thirikari. Tutiahingura twaneana mbia na twaneana corruption. Besha icio itigateithia thukuru ri kuhuria. So cio itigekirwo kiondo kimwe thomo ituike totally free. Ati mundu ne guthie thukuru athome. Higher education loan board na gikorwo ona besha ici cia housing levy part of it tono tukenda infrastructure cirathie ku finance githomo so that parents don't have to pay education as it happens in public school in the United States, in Britain, and even developing countries. Kuna maheni maige muno mena thirikari ino that every policy they bring is all meant to achieve one thing, politics, the politics of the day. The other thing is that the allocation of resources is skewed. It is very skewed. New Mount Kenya, this particular budget, mokona mukiatererio muno. Utire project mokona. Now look at it. Ya magekire project kaidane gathiru. Twathie El Nino, farafara ligo kona El Nino. Tiga toguo. The total zero to the letter. We are taxed to the letter. There has been a lot of rise in this government. Even when I was fighting for it, I had so much hope that bottom up will become a reality. But now it is up down. That is, you had a co-batteriado, the Kumakitra and co the Madira for good. And that is what is happening. Ogera MP of the Reu, the hair of Magera Tobia. Ona tuvie tu twagirwo muka kumaka timage tadu tukomake mayagambia gikuyu twakinyire ri gutweka hoya kwa obia na irio ithe twenda barabara twenda twetikire turute biashara twenda twetikirio kurima twenda twetikire tuthomithie ciana citu twenda twetikire gwikira any part of the country no mutigetweka muri turagira guns ishire cirari wona bia citu nigukorwo ngingira hau to that is very bitter that our leaders must wake up now. We are a community not by chance, a community created by God and must be protected. We are the largest taxpayers and no share the largest share of that tax that we pay as the people from Mount Kenya. Thank you, Mheshimiwa Kigo. Ndirona guku twi hakuhi gwethakiria nigetha tuhoreria unjethere mai mahehu no turi hau mundu gwitwo Ngatia ndathikiriria kiria kirathi na mbere haha makiria ni uhoro wigie ungumania corruption na ngona maita maingi kuma mwaka wa 2024 2025 inyuĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mweyumĩririe mũkiuga mũrenda gũcenjia kwĩna maũndũ marĩa mũrarora mũkona mategũthiĩ wega hihi mwaka ũyũ mwotigarĩte nĩ ũrona ta harĩ maũndũ na kumĩra kũrĩa kwanyu mwaumĩrire macenjetie na kana megũkorwo magĩcenjia? Wa mbere nyambe njokerie Mheshimiwa ngatho nĩ kũgweta kiugo El Nino. Mbura ya El Nino nĩ turerwo hakuhĩ gũka na njoke o harĩa itũra rĩakwa kana harĩa ward yakwa njuge atĩ the current sitting mutongoria sitting MCA ũrĩa wĩho gwa thaa ici nĩ arokire na aroka na matinga ararĩ mabarabara araharagania mara mwĩre yakindĩrĩtwo kũu aramĩharagania yothe arenjũrania tĩri aratiga barabara cirĩ ũguo. Rĩu wagweta kiugo El Nino andũ agwitũ methiru mukwo andũ aya nĩ maroria nĩ ũrokire nĩ ũraraganirie bara nĩ ũrenjire nĩ ũratigire rũkũngũ kũndũ kũrĩa ciana atumia aciari aitũ no homa arĩa angĩ na thĩna wa ithũri tũgakĩũria atĩrĩrĩ rita rĩrĩ tũtikwenda wathani wa kũigioterwo na nĩkĩo ndĩramũria aciari kana andũ a ward yakwa Gatito Muruguru ward atĩ thĩinĩ wa ward itũ mũkwenda nĩ ihinda rĩa nyutha ici mũrore mũtongoria ũrĩa mũgũthura na mũtongoria ũrĩa handũ ha kwambĩrĩria wĩra kana kũruta wĩra na gĩthũri atorĩtie kana atekete public participation agoka kũrĩ andũ
akamoria mukwenda twambiririe atia gitumi ni tondu na njokeria ndo Muruguru ngatho andu acio ni maregire kumomonerwo barabara ciao ni tondu ni ta hari kaundu monete hau mbere ithuĩ twonire o matinga mambitie na tukigeria guteta na tutinire mundu wa gututhikiriria barabara ici ciarĩ mũri nyambe ngurenge hanini hihi ni muhotete guikara thi na MCO mukamuria project ino itanya riao na haria hihi irigerire gukinya ndigaikorwo yakirio first phase ya kwamba kwambura bara ni iroka gugithondekwo. Thank you. Mheshimiwa kindu kia mbere njuge ni ati Mheshimiwa witu kumuona kana guikara thi nake kindu kia mbere ni kaigi uteragwo uciekaga undu uria arutaga wira na kuringana uria arenda kana areciria. Kindu kia mbere ni ati hindi iria woka waingiria ngari cianjie kumomora barabara kurima na nduigite plans kana ndunoka waikara thi na andu aku umorie kindu kia mbere ni ki kiramugia ni ki kiramuthumbura twambiririe kio we waingira wanjia kuruta wira uguo niho koraga andu ingi ona ni mararakara tondu ni ta tha ici haria njikaraga ukiumira uguo nigetha ukinye shopping center ungikira kiratu kana shati ya white ugukorwo hana mundu umite mujengo ni tondu wa ki rukungu tiri nyumba na nĩ nyumba cia kũrĩa gwitũ nyumba nyingĩ nĩ mbaũ mĩanya ũguo ũgakora atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo gwa tha ici na ndĩmwĩre angĩkorwo nĩ aranjigua nĩ atĩ tũhakikicire atĩ nĩ ũrathũkirie bara nĩ ũracimomoranirie ũratiga kũhana ũguo na rĩu ona tũtirĩ na hope cia kuona maramu ĩgĩitwo angĩkorwo wĩna mĩbango ĩyo utengerie wa muira mbura yurite. Thank you. Riu gitucokerie hau ni ngwenda onake mheshimiwa wako ugo gwitagwo wa Ruguru Gatito Muruguru ward nigetha tumuhe right of reply ndagaikorwo ni hindi bara irakiambiri nake agitwire hari akinyitie. Riu tucokerie kiuria gitu maundu maria mwatumaga mbeu njithi mukorwo mukiumira bara hindi ya mirurungano ni muonete ta kuri undu ucenjetie na murona mwaka uyu mutigarite ta he undu gukorwo ugicenjia. Ithuĩ turita mbeu njithi ni twahenirio na tukiumira ni twahenirio tukiumira tukirurungana na nginyagia tha ici hatire kindu gicenjetie ona tutire na hopes ya maundu maria tutire na hopes ati ni kuri undu ugucenjia kana ugwikika ni amu mahinda na thiku ni cithirire riu kiria turauga ni ati ni ihinda ria gucenjia utongoria tucenjie twikire atongoria ria turenda na aria twina hope nao ati ni magutungatira kuringana na wendi witu matakuriganirwo na njoke ndihoe andu itu andu aya murona magiuka gutwara raini magituhea ciringi 100 magana meri muririkane mbeca icio maratumira ni mbeca citu maiyite gutiri mbeca cia tuhu na mbeca icio muona twa macokia ku mbeca icio makamba guthie tamu ya mbere makamba guthie gwicokeria mahea mau mothe uguo gutiri kindu tukona turore muno na tutikahenio na mbeca kiri ingi muhoya ni ati ni tutindike wira na tutindike kinyandaro indo cioka ni turi ni citu no tutiguthie na kiria maratuhe. Thank you. Regado arona Dr. Morris no mutwe araini haria muthuri uyu mwana keri ni acira kindu kia bata na kuna thite he Morris ati mbeca iria ciothe urona ikidistributwo cira distributwo cietwo kuma gwi thirikari ati ni empowerment ya mutuna bosho na turari karaunie mwenyewe ndari rori ward rigo ndatoritwo police station egwitwo rori polytechnic na nie ndonire na kanua na maitho makwa nginya ngethamia kanua ati mundu ni arahota kuheo 5,000 akaheo mukondoro akaheo gasi na ruciu ningi akareherwo mbia ingi mbeca ici ciothe wacirora ari mbeca ici ciothe ciumite thirikari-ini tondu iraheanwo ni andu aria allied to the current leadership ukona bunge riu nio meku ona matiraconoka na ki. Number 2 wa andu akarau ne maronire mugikuyu ati na andu a Kenya ati no urie mbia cia andu na wike uria kwagirire tondu nie hakwa tukihurwo ni andu aria mokire gutuhura ni andu a thirikari aria turareha mushara aria tuthurite mena ngari citu cia thirikari na micinga itu moke thutha gutuhaka moke maturathe so gutiri undu no umwe thirikari ino ingika between now and December tiga ko finance goonism na kuhaka andu na gwicira makari githurano giki. That's the problem you're having. Thank you muno mheshimiwa. Mheshimiwa Morris tuguka hariwe ndarora ndagika ino maundu maria meho ni twambiriirio teti na njira ndikiru muno wa ciama ni irakunuka njeru o muthenya na atongoria ingi ni mwaria uhoro wa gucagura atongoria quality leaders
Muwanjikũ cucu ũrĩa wĩ gĩcagi kũrĩa Naivasha, cucu ũrĩa wĩ gĩcagi kũrĩa Nyandarua na kũrĩa kũngĩ ekũmenya quality leaders atia na o aingĩ nĩo megũkorwo makiuma ciama-inĩ ici na gũthamĩra ciama ici ingĩ nĩ tũkuona ũgarũrũku? Thengio mũno. Cucu ũcio wĩ kũrĩa gĩcagi ona nĩwe mwega tondũ ena experience nene mũno ya atongoria aya. Arĩ kuo hĩndĩ ya Nyayo, arĩ kuo hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru na thaici. Na ngwĩciria nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtũgaidi mũno tondũ anona atongoria mĩhĩrĩga ĩyo, mũndũ agoka ake brand o ũguo ngugĩte, oka agacenjia kĩama, no ta ũrĩa mũndũ acenjagia nguo no mũndũ nowe. Reke njuge o ta ũrĩa twerwo nĩ mũthuri ũyũ atĩ indo cioka nĩ tũrĩei, o ũguo kũrĩa Karaũ kũrekirwo andũ marĩe, no tũmenye atĩ indo ici tũraheo andũ acio nĩ tarũni makorwo mathiĩte gũkomba bengi, na rĩrĩa magatuĩka a kũingĩra arĩa megũtũhenia hihi magĩthurwo makamba kĩndũ kĩa mbere priority yao nĩ gũcokia mbeca icio tondũ he handũ marutĩte. Ũguo nĩ ihinda rĩngĩ tũroria Wanjikũ etĩkĩre gũthima na gĩthimi kĩ igũrũ mũno. Atongoria aya marathama ciama na angĩ magoka magĩtũhenagia na ciugo njega mũno na gũtũhe mbeca icio iraheanwo. Ta rĩu ũigua kũndũ kũngĩ kũraheanwo ciringi 100, 200, 300. Mũndũ ũcio arĩ kwaregete gũtũhe mwaka wake rĩrĩa athurirwo nĩkĩ? Thaa ici tondũ nĩ aramenya hatirĩ ũndũ ekĩte, nĩ hĩndĩ arateng'era rĩrĩa kurire oke ahenererie Wanjikũ. Andũ acio nĩ makuaga Wanjikũ ũru mũno, monaga Wanjikũ tarĩ yo makoma mũkuire meciria. Rekei andũ ta aya ona tũrege indo icio ciao, no cingĩgĩũka rĩ tiga kũrega tondũ nĩ rĩo igoti rĩu mũhecimiwa Njenge gũtwĩraga tũrarengwo rĩ igũrũ, agacoka agakĩgĩra kũrĩa gĩraga ũtukũ, agoka rĩu agatũhenia ũrĩa twendete atĩ tiga nĩwe agatũnengera gwakĩrĩa mũtu mũthenya ũcio. Ũkariganĩrwo atĩ wendia bara ya kwanyu, wendia thibitarĩ ya kwanyu, na twamũthura tũkamuona thutha wa mĩaka 5. Na hihi atongoria tondũ kũrĩ nao ega tũkĩarie ma kũrĩ nao ega, no nĩ mũrauga kĩama kĩrĩa marĩ nakĩo kĩa UDA ti kĩega, ao nacio kana nao mageko atĩa? Thengio mũno. Tondũ kĩrĩ nao marutĩte wĩra, warora wĩra nĩ mũrute, no tondũ ndarathiĩ na kĩama kĩrĩa kĩrendwo gũkũ kĩrĩma-inĩ wake ũgatuo atĩa? Statement yakwa ya mbere yuma atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio mwega rĩ ona ũcio mũru rĩ egũka na kĩndũ gĩtagwo scorecard thĩinĩ wa ground, no kana scorecard nĩ ekũhota gũtwĩra atĩrĩrĩ, tarau for example nĩ Gatũndũ kũrĩa kwa mũhecimiwa Igegania nĩ njiguaga nombu kũu thibitarĩ. Oke ige atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩno rĩ yarĩ level 4, rĩu ndĩmĩambatĩrĩtie kuma haha nginya haha hena bara ihana ona toguo mũhecimiwa araiga atĩ nĩ irambũranirio ciothe, rĩu no makĩhandire marigũ tondũ nĩ gũgũkiura. Oke atwĩre atĩrĩ ĩno yarĩ class K bara, rĩu ndĩmĩambatĩrĩtie gathiĩ this class. Ũguo rĩ tũrĩ okuona tũrarĩ kuo matanathurwo na matanoka, nĩ tũkũhota kuonana nĩma mũndũ ũyũ rĩ cukuru ĩno itũ rĩ yahanaga ona tarĩu he irathi tuonagio kũu kwanyu Gatũndũ North, icio na ciagĩrĩirwo kũhũrwo mbica kana citwarwo museum nĩ njũru piũ. Atuonio atwĩre atĩrĩrĩ githĩ gũtiahanaga ũĩ thaa ici itũra rĩna rĩtiarĩ thitima ngĩkĩra andũ akũna matahaga maĩ na mĩtũngi, no rĩu rĩ kwĩna maĩ ma tapu. Iyo nĩyo scorecard ĩrĩa tũrenda mũndũ ũcio oke nayo thĩinĩ wa matũra maitũ, na ndekĩrwo acine jeci arĩragwo we inuka eterera gĩthurano. No he angĩ tũkahũra na mahiga, he angĩ ona ndiũĩ magoka kwĩra Wanjikũ atĩa, no nĩ megũka mebrandĩte makorwo okorwo nĩ kĩama fulani na nĩ kĩreka ũndũ mwega mũndũ we kwĩhitha hau thĩinĩ. Ingĩhoya Wanjikũ tũtigathure kĩama matikũhũrwo. Ingĩhoya Wanjikũ atĩrĩrĩ tutigathure kĩama thaa ici, twambe tũrore mũndũ ũyũ no ũyũ oka hana ũguo rĩ angĩingĩra kĩama kĩna rĩ nĩ tũkũmũhe kura. Rĩnjũ nĩho mwecimũ ũrenda ku object mũno, tũtanarora kĩama twambe tũrore no hau no nĩgũka ndagĩka ĩmwe. Mũndũ gwĩtwo Regina rĩ anjĩra he mwanake wĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki na nĩ arũgamĩte heho-inĩ ya Kiambu mũno. Reke twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, twambe tũigue woni wa mũikari wa kaunti ĩyo. Twĩna mũndũ gwĩtwo Charles Gĩkunga wa Kariũki agĩtwĩra kwĩna riũa kana kwĩna heho mwena ũcio. Gĩkunga mwaro nĩ waku.
Nĩ ngatho mũno ikua ngeithĩria ageni acio mũrarĩrĩria nao studio ngeithĩria mũhecimiwa Kigo wa Njengoro ũndũ ũmwe na Morris na ithuĩ twĩ gũkũ Gĩkũyũ na mũthĩ twĩna mĩhang'o mĩingĩ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ thirikari na kũringana na kĩũria kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kana hihi thirikari nĩ ĩrahĩtũkirie budget yayo mwaka ũyũ nĩ ũrona ta thirikari ĩgũfocus mũno na ũthii wa na mbere kana ĩkũingĩrĩra ũteti kũrutithia budget iyo wĩra. Thank you Charles na ngĩambe ngeithie Morris ikua na Kigo wa Njenga CPA Kigo. Thirikari ina responsibility ya kurutira andu wira na wateti matete. Thirikari nĩ gũkoragwo na andũ arĩa twĩtaga technocrats, kwĩna chief officers, okorwo nĩ thirikari ya county directors, na kuo kũrĩa National Assembly kwĩna PSs na kwĩna CSs. Acio wĩra wao nĩ gũfocus na maendeleo na maendeleo marehagwo nĩ ateti kana budget icio ona ĩkĩhĩtũkagio nĩ ateti. Koguo ũteti no ũgũthiĩ na mbere na maendeleo no megũthiĩ na mbere. Tarĩu mũthĩ twĩ haha Gĩkũyũ tũkĩte maendeleo ona okorwo temperature cio ũteti cigũrũ. Koguo maũndũ mau merĩ nĩ matwaranaga na no megũtwarana. No ithuĩ tũrakĩenda gũfocus mũno na maendeleo tondũ ũguo nĩguo andũ arĩa matũheire kura marenda. Ukiuga maendeleo na tũrore hihi ta thirikari ya county rĩ nĩ kuga hihi nĩ hĩndĩ rĩu mũkũrĩkĩrĩria tabarĩra na maũndũ marĩa mothe mwerĩire mũingĩ mwaka ũyũ nĩguo mũhote kumĩra mbere yao kũmahoya kura? Mwaka ũyũ nĩguo project iria nyingĩ ikũrugũrio na tondũ wanjũri horo wa county ya Kiambu ta mathibitarĩ marĩa maingĩ makĩtwo na ũyũ witũ wa haha Thogoto wĩ ũmwe waguo nĩ mekũrugũrio kana nĩ megwĩkĩrwo equipment mwaka ũyũ nĩguo tũgĩũka kwĩ Wanjikũ kana kwĩ mũikia kura tũmone scorecard tukamera nĩ twamerĩire kioski ta ici ciakĩtwo haha tũgoka tũgacirugũria tũkanengera andũ nĩ tondũ wĩra gũkũ gwitũ Gĩkũyũ nĩguo raria na ona Kiambu nĩ tũroiga wĩra ũcio warie tondũ andũ marenda wĩra. Nĩ hĩndĩ ateti maramakĩrwo kĩrĩa maratũraga maugaga atĩ nĩ mekũruta wĩra macoke moke kũrĩ mũingĩ kũmonia wĩra ũrĩa marutĩte kana kũrehe report form nĩguo mamakĩrwo. Ndĩna ũrĩa ũrũgamĩrĩire kũrĩa gwĩtagwo Konza City tambotore nĩkĩ kĩrakwo haha Gĩkũyũ mũthenya wa mũthĩ ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ thirikari kũhinda rĩrĩ budget yayo nĩ wĩra ĩkũrutithia kana ũrona ta rĩu ĩkũrongorerio ũteti makĩria? Thengio mũno Gĩkunga ũmũthĩ twĩ haha Gĩkũyũ nĩgetha tũrugũrie project tũreta Center of Excellence Digital Hub thĩinĩ wa Kikuyu constituency na constituency iria ingĩ irigicĩirie Kiambu. In fact project ĩno tũralaunchi Gĩkũyũ ũmũthĩ nĩ project ya 47 thĩinĩ wa county. Center of Excellence tũraka Center of Excellence 47 na icio ingĩ ciothe nĩ cianjĩtie ĩno na ya kũndũ gwĩtagwo Isiolo nĩcio iratigarĩte kwanjia na ona budget ĩno ĩrekĩrwo mwaka ũyũ ũngĩmĩrora na ũmĩhũre msasa wega nĩ ũgũkora ndĩrathiĩ kwanjia project njerũ nyingĩ ciacio. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa nyamũ ĩrĩa ĩtagwo infrastructural budget ĩrathiĩ kũrĩkia project iria already thirikari yanjĩtie na kwoguo rĩ gũtirĩ project njerũ nyingĩ ciroka kwanjio. Budget ĩno ĩrarora gũthiĩ kũrĩkia project iria thirikari ya William Ruto ĩkoretwo yanjĩtie na kwoguo ngĩcokia kĩũria gĩaku budget ya mwaka ũyũ ndĩrafocus atĩ na siasa kana na gũthiĩ kũ. In fact gwĩciria hihi mbeca iria cingĩrwo nĩ irathiĩ ũhoro wa ithurano nĩ mbeca iria ikwarokĩtĩrwo IEBC na maũndũ marĩa mangĩ megiĩ ũhoro wa ũgitĩri wa hĩndĩ ya gĩthurano. Na nĩ twaragia mũno rĩrĩa twathi tabarĩra-inĩ ya uge-rĩ ũmũthĩ ngũkũragio kĩũria kĩu na ikuo ũmũthĩ ũngĩnjĩtĩkĩria no ndambũre mũhũri wakwa wa mbica ndĩna mũgeni wĩtagwo Kĩmani na nĩwe watũrutĩra wĩra ũcio mwega. Kĩmani thengio mũno nĩ ũndũ wa wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ na ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki mũrĩ na mũhũri waku wa mbica gwĩtwo Kĩmani nĩ wĩra mwega mũgĩthiĩte na mbere kũruta nĩgetha uge wa mũikari wa Kiambu ũkorwo ũgĩkinya studio-inĩ cia Inooro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩndĩ ndagĩka ĩno mwĩroreri njĩtĩkĩria twambe tũikĩrio hanini ĩndĩ nĩtũracokereria na ndereti itũ na ageni aitũ marĩ o haha metereire nĩgetha tuga kũnorwo no nginya ũhĩge. What if the world was more accessible than you think? The beaches of Zanzibar, the beauty of Rwanda,
the energy of South Africa, the culture of Malaysia, the skyline of Singapore, even the Caribbean shores of Barbados. All destinations Kenyan travelers can experience with visa-free access. No stressful visa processes. Just your passport and your next adventure is waiting for you. Discover visa-free and visa-on-arrival destinations with View Travel. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. One loaf, one family. From breakfast at home to break time at work to snack time at school. Our 400 grams comes with extra slices to give you extra moments. Caution, slices may never end. BB Bread, your bread of choice. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme, the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Nĩ ngatho wĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ nĩ ikereka rĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maikarĩte no ta ũrĩa ngũkwĩrĩte nĩ tũrakĩona andĩki aitũ a mohoro kuma kũndũ na kũndũ nĩ magĩthiĩte na mbere na gwĩbanga nĩgetha makorwo makĩaranĩria na we mũikari ngakĩona mũndũ gwĩtwo Kamau wa Mwangi. Kamau wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na Kamau angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra no ũkorwo ũkĩoya mwaro ũyũ nĩgetha ũtũhe uge wa mũikari wa kaunti ya Nyĩrĩ wĩgĩmainie na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kamau angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra mwaro ũcio nĩ waku. Thank you muno kuma mwena ũcio wa studio mũndũ gwĩtwo Ikua na gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Nyĩrĩ igũrũ rĩgiĩ ndereti ũrĩa ũteti ũkorwo ũkĩhutia tabarĩra cia ũthii wa na mbere rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩatigaria o mĩeri 12 gĩkorwo gĩgĩtabanio na kwambĩrĩria na mũthuri we haha marĩtwo twĩre wĩtagwo atĩa na kũringana na ũguo rĩera rĩgĩcenjetie nĩ mũrona ta mũgũkorwo mũgĩkinyĩrio ũthii wa na mbere ũrĩa mwerĩirwo thirikari ĩno ya ĩgĩtigarĩtie mwaka ũmwe wa kĩgĩna. Gitagwo Ngũnjiri kana MC wa Ũkũrware thĩinĩ wa taũni ya Nyĩrĩ. Maũndũ marĩa mothe twerirwo nĩ thirikari kũringana na ũrĩa mahinda mathiĩte ndirona kũrĩ ũthii wa na mbere ũrĩkĩka tondũ othe rĩu macetete meciria mao siasa-inĩ. Koguo niĩ ta mũikari wa Nyĩrĩ ndiĩ kĩndũ njĩrĩgĩrĩire kũrĩ rutwo wĩra tio wĩra ũrĩ rutwo wĩna kũrĩ ũrĩ tondũ nginya baba nĩ ciarũgamire na rĩu ĩno ya marũa tweretwo nĩ kũingĩra na rũtuĩka na mbeca nĩ cirekĩrirwo. Koguo rĩu harĩa twerekeire ta ikari ya Nyĩrĩ nĩ ũhoro wa siasa kwarĩra ũhoro wa 2027 ũhoro wa maendeleo rĩu twambe tũtigĩrĩrane namo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkuona. Njĩtagwo Mathenge na ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Nyĩrĩ. Njuge wa mbere maũndũ marĩa twereirwo ndigwĩciria harĩ ũndũ ũngĩ ũgũthiĩ na mbere kũrĩ gũkinya ihinda rĩrĩ ũyũ nĩ mwaka wa hitirĩ wambĩrĩria na nĩguo tahoyanago rĩngĩ ihinda rĩrĩ wakorwo harĩ ũndũ ũtekĩtwo ũndũ ũgwĩkwo kĩrĩa tũgũkorwo nakĩo kĩingĩ nĩ ciĩranĩro nĩ tũgeka wathura nĩ tũgeka mwanjerehurie tamu ĩno nĩ ngamwĩkĩra ona nĩ ngamwĩkĩra bara cia igũrũ koguo ti ũndũ tũra expect tiga ciĩranĩro o ciĩranĩro wa mbere ihinda rĩrĩ nginya arĩa marĩ itĩ-inĩ marauga nĩ tũgeka o rĩrĩa abatiĩ gũkorwo agĩka koguo ti ũndũ ũngĩ na no njĩre mũndũ wa njiko wa kawaida wa njiko ndũgeterere ũndũ ũngĩ ũgwĩkwo rĩu ndagĩka ĩno rĩ we andũ mathiĩ mbere kwĩyoha
wako ni bara marima tumireria wako ni maundu matarekitwo wako ni mathibitari no tie kwendo ici ni ciraniro turero tugekirwo thengi muno bona Mathenge uyu ni muikariri gite wa atwarithia boda boda county-ini ya Nyeri na thirikari ino ikiyukia wathanire mwari imwe cia grupu iria cieragwo igukorwo ikiambaterio miturire yao ni thirikari ya Kenya Kwanza wa murika haria tumite na haria tukinyete ri hari ciraniro mwetereire ihinge nigetha miturire yanyu yagirire uria yeritwo otoguo maigua njitagwo Ndegwa muikariri gite wa atwarithia boda boda thini wa county ya Nyeri otoria twerirwo bathi no iria ciatukiririe baba githaka matereba no marĩ no tukubia tucenjetie ũguo Wanjikũrĩ gũtirĩ kĩndũ ara expect kuma kũrĩ andũ aya tondũ maũndũ marĩa twerirwo mama mboga na mũndũ wa bodaboda ona at least 10% ko nĩ mahingĩtie tũngĩrauga at least no rĩu twageririe kũmetha ona mationekaga rĩu nĩ hĩndĩ maroka kũtuha rĩngĩ rĩa kerĩ ningĩ mawatũhenie macoke mathiĩ budget ĩyo ĩrathomirwo ya mweri ũcio wa gatandatũ ya 2026 2027 thaa ici nginya ona county government ĩrutia wĩra matirĩ mararĩhwo nĩ mĩeri ĩrĩ na mbeca itirakinya counties then to expect kicking thank you reke turekerie na muthuri we haha na bwana Bauri president ni akoretwo akiaria na akorwo akiuga maundu maria thirikari yake ihingitie na akauga thina uria uriho ni kumenyithia muingi uria thirikari ikite wa murikari toingira kimera gioteti hari undu mwetereire hatiri kindu ni 100% ni ngano cia wa marimo warora president akiuga ati thibitari ri haha yake mathi ni kwambiririo ona ndire ambiririo guo barabara ri haha ya guthie Kinangovu ndire ambiririo uthii uri wa nambere uri matura-ini no aciringi 200 wakwirira andu ciringi 200 ma MP magutwaraga ciringi 200 ucio ni uthii wa mbere tondu ungithie urie kinyakana kanini MP ngania ni okire ni tugire kia meri koguo niguo uthii na mbere turona na mabocho Kio muno bwana Mbao na mundu gwitwo ikua macio no mamwe ma maoni ma aikari a county ya Nyeri ndereti-inĩ itũ ya muthenya wa umuthi kuri mwena wa studio nĩ ngatho mũno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩno nĩ twakĩigua uge wa mũikari wa Nyeri ti niĩ ndauga na ti Kamau wakiuga akiuga gũtirĩ ũndũ mũnene thaa ici tũgĩetereire ũteti wa ciringi 200 na 300 na mheshimiwa no nyende kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga o tukiaragia tugithia na mbere na ndereti ino twakuhiriria haha hindi ya githurano niguo ateti na atongoria ingi mamenyaga mu Kenya ni muhutu niguo tuona mucere 200 na mutu wa ngima niki githia na mbere. Thank you. Kacha yo turaigirira kacha njiragwo ni mami to mami ari hau na ndamugeithia haria kario utiro ruto ucio ari ku hindi ya Kenyatta kacha yo ajirira ambiririe hindi ya Moi ya kuheaga andu mbia nĩ adopted ne andu itu muthe muno gitumi kire tumaga one andu ni maroka kuhuthio atira ni magutiga ikuwa kama matige Morris kama thimo mwanake toyo mathi magathure mundu just matimoye ni okana mbia ni okana mitu no kana ki kaundu kau gokire tari itheru ni tondu for sure hindi ya gatiba no yokire the constitution 2010 tutia thomithirie adoitu civic education was absent umuthi ungiuria andu aingi uthuranaga niki mubunge athuragwo niki maundu mau ndagweta uthura mubunge athiaga gutahira haria budget-ini ya bururi athia kaure thirikari ndigakuiye muno ikurehagire mucere na mutu handu ha guthondekera barabara na guthondekera macukuru na kila kitu undu uria ungi scorecard ire gwetirwo haha ihorekanagira representation ine CDF ni milioni ta 200 gwiciria irorete matatu CDF mundu ucio akamanage CDF ya through influence tondu we parliament na CDF ni ya thirikari amenye mathina makwa ma interrogate amahingie through that kind of thing representation na the other one gwithondeka matho maria mangithondekwo mahitukio ni bunge no nginya marumiro nginya ni president koguo kacha itu na civic education ni agirwo ni gwikwo ni amangika effective civic education kanitha riu ni itige gutumirwo ati nicio conduit cia kurehe micere no na mitu ati ni yona ingine mutungatiri ngithie kumihoera ati twambie mucemanio ya kuheana ati micere na mitu na 200 ungikora mutungatiri wanyu akihoera mucere na mutu na 200 wiurie kiuria angikora ni uguo ria guthomithia rucio oro wa gatiba kanitha ni hope mwe tungikora nayo ingitikira ithuothe tumbanire to educate andu aitu fata wa good readers secondary ona thuria kema to kwaria na ki turege andu eto maria-ini gwitu hathiete kuheanwo mbeca
athuri a kiama maraigire matingerie na matithia hau kwara-ini orathie kwara-ini uheo kiuta kina thina wa irio na gutikire na drought. So besides civic education ni tukurikwaya kiama gitu, we need our party. Morris, how reke ngoire, we need our party. Ithuĩ andũ a Kĩrĩma twaheire William Ruto close to 4 million votes out of 7.5, about 50% ahirwo nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Tondũ ahirwo 50% nĩma nĩ twacagũranire tũgĩcagũra andũ makĩheria Rigathĩ. Hau mbere rĩu twanageria kũgerio niĩ ngĩonana na maya makwa andũ ao to nĩ andũ ũgĩ makoma na Ruto nginya akĩrĩkia tamu yake. Rĩu ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twakĩheria Rigathĩ wa Gachagua rĩ na nĩ tũgĩcagũranire rĩ rĩu rĩ tũkiuge atĩa twariga atĩrĩrĩ tondũ tũtirĩ na kĩama twaingĩrĩte nakĩo kũrĩa very strong kura citũ mirioni 4 nĩcio irateithia Musalia Mudavadi ũrĩa ũtangĩakinyirie kura mirioni 1 ndangĩonire, nĩcio irateithia mũndũ tũgwĩta Wetangula me combined ndiĩ kana matũraire kura mirioni 1. It did not happen ha kwa Baruhia. Icio kura citũ mirioni 4 nĩcio irateithia governor wa Machakos, former governor wa Machakos Mutwa, nĩcio irateithia Jeffa Kingi. Andũ acio tondũ mathire kũingĩra kuona kĩama kĩao rĩ andũ acio nĩkĩo marahota gũteithia andũ ao na kura citũ na magoti maitũ tũgatigĩtwo twĩkonotete na 200 na mũcere na mũtu na baraitarako. Koguo rĩ we need a very strong party and I believe the strongest party now we should have. Tondũ twena TNA ĩkiumagara, twarĩ KANU ĩgĩthiĩ, twena PNU ĩgĩthiĩ, twena Ford Asili, twena DP, twarĩ na NAC, twarĩ na Jubilee na Jubilee kĩrĩ oko ndikuga nĩ yumagarĩte. No, what we need is a very strong party ĩrĩa jukumu nginya cia gũthomithia andũ who a leader is and what corruption means. Tondũ mwagira mboco mwega na niĩ nguga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũkũhota tũteithie bũrũri witũ, we need a very strong party. Ona aya maroka either a party or a coalition of parties tũrĩhota kũ-bargain na kũ-negotiate. Andũ aitũ niĩ ndamũthaitha tigai gũthuraga andũ matangĩmũteithia. Ũngĩthiĩ ũkore volume and volumes ya mabuku marĩa makoragwo mbunge marĩa mũrĩthiĩ kũ-interrogate kwaria marĩ watwara mũndũ tarĩ mũthomu wega mbunge nĩkĩ na nĩguo anake aitũ mathomire nĩguo tũthomire hoe tu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrera andũ aitũ nĩ mũregaga kumĩra nĩ tondũ ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Kiambu gũteimĩrirwo, Kiambu tũkona 1.5 close 1.5 million votes. Hĩndĩ ĩyo gĩtwana 1.2 1.3 andũ maimĩrĩanga 500 going to 600. Rita rĩrĩ mumĩre tũkarũĩrĩre haki itũ na kĩama gitũ tũgĩe na bargaining power, tũgĩe na kagui kaihĩta riana ona yanyitwo ndamũthaitha tũkorwo tumĩrĩte na wĩingĩ mũingĩ twĩtie nuthu ya thieno. Mheshimiwa ngũcokia thutha hanini hau ha kĩama nĩ tũkũriba hanini ndiraregana na kĩama ona he mũthuri wĩ haha mũrata waku ikuga wĩtagwo Arahũka wĩ kũrĩa Kikuyu aranjĩra atĩrĩrĩ yes kĩama nĩ kĩega na nĩ tũrendwo twĩ nyũmba tũikare twĩ nyũmba ĩmwe, no rĩu rĩ ciama ici citũ rĩ to nĩ ona kĩu ndĩndĩ ararugũririe ira rĩ kwĩna Jubilee kwĩna DCP rĩ mũtigĩtige kwĩyenda ĩ mũtwĩre tũgũikara atĩa na niĩ ngaiga atĩrĩrĩ mũtũcoka mũtwĩre tũgũikara atĩa. Kĩama gĩkĩ kĩa ndĩndĩ ona Tokyo giki kĩrakorire PNU kĩrakora DP kĩrakora Jubilee na Tokyo giki hĩndĩ ĩrĩa njaririe njugire a coalition of parties tondũ ona Kenya Kwanza is a coalition of parties. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ aitũ nacio ciama ici cituĩke purely democratic, wĩra wao nĩ gũtigĩra the best leaders nĩo macagũrwo tiguo. No rĩu ena kaũndũ nguga Raila Odinga athire thirikari-inĩ ya Mwai Kibaki na ODM akiuma thirikari ya Mwai Kibaki na ODM yake ndamĩninire agĩthiĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta na ODM akiuma nayo athĩ thirikari ya Ruto na ODM. Ũngĩthiĩ kũrĩa rĩ andũ acio right now me broad based government na kĩama kĩao ũguo nĩ kuga reiga ciama iria ingĩ itirĩ na bata. We need actually a political party or a coalition of political parties iria igũtetera
mundu wa kirima atige kuhatiririo ni thirikari ino na iri igoka ne ndirona nyongerere kaundu no kiongagire ni ngwenda unjire atiriri tondu auga wega niki gikurehe utiganu wa kiama ici njeru ciragiuka no tiganu wa ciama iria ciari hota PNU Jubilee Fordasili niki kiu wajikwe ukorwa kirora kino tiganu munene wa ciama ici njeru ciroka na icio ciari hautani okiongagira kaundu kau kwendaga. Okay, reke njuge kindu kia mbere ni ati hari ciama kindu kia mbere utiganu uria tugukorwo tukiona kana tugukorwo naguo ni ati ithuĩ riu enyewe ni ithuĩ tugukorwo tugithurira atongoria aria turenda na atongoria cio no nginya makorwo mari hari kiama kiria turenda nigetha ona mikire na mirutire ya wira ikorwo ikihutha na twina imani ati nitugucagura atongoria na kiama kiria turenda nigetha hagakorwo hari utiganu kana ngurani na ciama icio ingi. Undu ucio ungi wa keri ni njoke njuge ni ukuritie kiuria niki gitumaga atongoria meyumirie hindi ya muico guka gutuhe mokaga uguo tondu ni moi ati ona ukienda kunyita nguku eikagirio bebe no riu nitumerite nituhigite icio bebe muraikia tuguciria macoke mamaketa metha. Undu ucio ungi wa keri ni ati ni mwario horo wa ciama na kiama gutire hindi maguta matukanaga na mai oguo ni ati undu uri ho ni ati kiama no ciama ni njega guthondeka nyingi tondu kiama ni ngari ya gukinya hari urenda guthie no ni ati kiama muico turithio na kiama kiria ithuĩ tui ati nikio kiama gitu na ni kiama kia DCP. Thank you. Morris ndego kuhekanya Morris ni ndiraigua tugitindikana muno haha harakinya ni uhoro wa ciama na no wega tondu wakiuga ringi kiama kia DCP no ndiroria utiganu wa kiama giki na ciama iria ingi na guka gwika maundu tondu ndiraigua kiama kiria tukwenda na kiria mundu ukorwo akienda kiama kia UDA gioka gutire mundu wakiregio na makiria kirima-ini tondu ni kiama kiria andu mendaga utiganu niki kiu kirekwo na ndirauga tu kiama kia DCP ndirauga nginya ciama iria ingi iria yumiria njeru giki gigutuma Kenya makorwo na uma na makiria muikari wa kirima ati giki wona gioka nitugeka maundu tofauti na uria twekire hindi iyo. Ngociria Mheshimiwa Njenga ni ingirire wega muno atwira atiriri Wanjiku ni arenda kindu gitagwo civic education. Civic education ni iguka ituthomithie what is democracy, ituthomithie horo wa accountability, ituthomithie horo wa good governance. Na riu Wanjiku ataukwo ni maundu mau ri niho tukumenya atiriri tuguthura mundu uhana atia no toiga ati tuguthie na kiama giki kana kiria kingi na ringi nie ndi muici taru ni turonire magavana maito about a month ago maratwika mabilionaire overnight toni kugumania mundu ekuya mbeca athie kiama kiria kiraria oke ground aheane magana mau meri turaigua na tondu mundu ucio ni aheana ni etheria gwitagwo gwitheria gwithambia niyo kariu kiama-ini riu tukuga huyu anatosha riu hau niho tukura nie ndiroria Wanjiku twambe to understand oguo Mheshimiwa iga civic education what is governance, responsibilities ya national government ni iriku, responsibilities ya county government governor wa kure ungithie thibitari ukore gutire ndawa ri wagirirwo kuria mubunge kana governor wambe understand tucoke turore atiriri mundu uyu ri track record yake hana atia ana kona cira ana rugamira kono koni munada hiya gakiona koni dawa ya munada tumenye hu andu aya nia riu tugioka haha hasi amari na ni ona no njuge mundu ariteini kiama kiria ri aikare kuria ri no tuoka ate haha ni gwikira ngubi ya mundu tone ajoini kiama kina tukurehe mikora yothe taru ni guthama irehe ciiraniro nyingi muno ta iria twanerirwo hau kabere ugeciragia ati nginya rucio gugikia hihi hanyu gukora hena iria na ni kundu kumu rekei tuthure mundu kiumbe tutige kuga ati kiama giki nikio na nikio tuko tukihingica Wanjiku na tukimute uguo niguo ni ngiuga ni gucoka turacoka haria twari ha thuti kuringana nie thuti ni ndirona rimwe ni tuhingicaga tondu tha ici ungithie ground Wanjiku ni mbuaraiga arunditwo mwena uyu akahurwo mwena uyu ungi no mbuaraiga athi hari iguru ni murunde hari ha MCA taru muthuri uyu ekugaga ona ho hatirarikia rekei turore no turathura tutige kurora kiama o toguo muthuri wa twirire taru Raila akiuma
kuria guothe aturite survive ndari atiga kiama giake akaiga ni twanina kiama riu ndathie kuna kiama giake giturite kirirukite na athiaga nakio na andu ake no twathie na kiama tha ici mikore yothe na nitumiui eguka ingire kuu thiini na no guturunda ona eguka muheshimiwa guthukia kiama kianyu meguka no koro ucio marehe kuu koguo ni wekega ni kurunga hau haciama muheshimiwa Kigo umuthi mohoro-ini maitu ni tuona governor Badilisha kuma kuria Nyandarua akiuga ni kuhitwo arahitwo ni undu wa guthamira guthikia makia DCP gwituika ni ungumania arakirwo uri akoretwo akiungumania ihinda ritari kuraya turonete governor nake wa Matangi akigerera maundu ta maya uteti uyu twambiriria ni uteti kana hihi ni ihinda rigikinyite riu ria gukiambia kurora maundu mau governor acio mekite hihi magite kurorwo hau kabere niki kana ni uteti na wona kwambiririo motungata maria mabatie gukinyira Wanjikũ okorwo ni wa Nyandarua riria governor wake aragagio ni megukinya matige kinya agutire kindu kiuru muno ta abuse of the sovereign power hinya o andu uheanitwo gatiba-ini kuri andu na nio macagura magavana mau na magavana mau o agweta mothe across this country macaguritwo ni andu a Kenya mamarutire wira in the devolved function cia bũrũri witũ mathibitari maĩ urimi maundu ta mau environment takataka gukua na maundu mau hĩndĩ ya governor a victimizwo nĩ ũndũ wa political study yake ĩyo county ndĩngĩrutĩka wĩra ona rĩrĩa tuonire magavana mathiĩ kũ impeachwo tuonete ta Meru recently tukona kundu kungi okora governor wa the impeachment process ona Makoni twanona ona Kiambu okona county one yarugama but on the other hand agikoro for sure okugura royalty warikia kuya bia cia muingi okure royalty na kuhura thuruti ya gukuri then equally you are as bad otathirikari no turaigata nyegeru kere igera kuga na nikeri ho ne Morris muno nikyo nyambiriirie nakyo ona thiini wa ciama citu tucagure quality men and women magiteithia ruriri tariu ri nene ngiraga ndinyikio guo ngabiria ku analyze from the first governor to the second to the third iri Kiambu ne ana retiguo county by county the county of Nairobi kuria tutindaga na kuo tugikara kuo tukaguthukuma ugathie the county of Kiambu adwa yothe wa marora ri ukona for sure tutige right off the issue of corruption uici twa devolvire bia ciothe tugetwara county-ini na tukimaikeria ngoni ya guciekera itagwo corruption we devolved money and we devolved corruption as well igera andu a Kenya githiro no kigiathira let's look for referendum todo systems ile ciagirirwo ni gukorwo igitumirwo ni devolved governments ti mundu anengerwo power na besha na nguni ya corruption we need to amend the constitution so that besha cia muingi ituike ni cia muingi ile tumagirwo under the check ya institutions ile thondeketwo ni gatiba taure ke ngurie kiuria governor uyu uri aya ri gutiga umwe ohetwo ri matire moho tuigua ciro acoka igua niwo niwora. Then there's another thing I want to tell the people of Mount Kenya. Tutreiga ate jodo wa DCP na odi meriririe tutreiga ate ciama ona cio ciena power ya kuvitu ka kuria ciuria kana ku grill governor today kema kiria giothe kina governor no gite governor na kimure ni weka out corruption ona kema kigiraga ndagika that corruption finally I would ask to tell people there are only 1.7 billion shillings ango ciro cio igotine si yetu ne aruti wira thirikari aria magirirwo ni gukorwo magitigira mbeca ni cia kinyira muingi witu mutitige kuvuata mboco na magana meri mutitia rate yanyu tondu riri Gatundu North kuiga ndeigire ciheanaga 5-6 billion a year Matara na Gacege you cannot access iganda icio muriga quality ya leaders he mutongoria wokire barabara kumaga tukuyo ginya Matara akirekererie tuike a conduit ya kuyo na agithie akira nigeroka githurano gioka ago arathie na arathie barabara yo ri ni marima matheri
na mbia citå nä ciekire atä nä ciarirwo. So we need leaders magä checks and balances barabara dam tere harĩa Karemenu andũ acio matirĩ maĩ magucagia maĩ marima representation yeko. We need water purchase agreement ate andũ a Ndaka-inĩ andũ a Karemenu andũ a Ng'ethu andũ a Kiambu andũ a Murang'a kũndũ guothe maĩ mariumaga to mbeca icio cia maĩ ciũkaga kwendio maĩ Nairobi wote kona mbia ndetiguo igatiga Wanjikũ kũrĩa gĩcagi ndarĩ nginya maĩ ma kũnyua he maĩ mau mendio ciringi 100 nĩ tũnengerwo ciringi 1 kana 2 nigetha tũthiĩ tũgethera Wanjikũ maĩ tũgathondeke barabara icio kuma mau mathambagĩrio barabara ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Ng'ethu nĩ barabara njũru piũ nĩ kwa maĩ mathambagĩrio ya kuma Kamwangi gũthiĩ Kariũa ona gũthiĩ Bushana Karemenu Dam na kũrĩa mathambagĩrio gũtirĩ barabara. So I would ask this government really mushire ũhoro wa andũ our leaders gũcio wa andũ cianyu peke yake acio gũcio gũka gũtwaka na mĩcere na inyuĩ andũ mũtikamenwo mwĩmene ago mũndũ angĩhota gũteithia gũtwara the next level tigana nake cagũra ũrĩa wagĩrĩ. It doesn't matter kana nĩ mwana kana nĩ mwanake mũnini toyo, it doesn't matter kana nĩ mũthuri, it doesn't matter tondũ na digushi doesn't matter kana mũtumia, it doesn't matter tondũ nĩ twataũkwo Kiambu tondũ ũikaraga Kiambu ũkorwo ũrĩa ũkoretwo wĩkuo nĩ thoni mũno kuma rĩrĩa Kenya yagwatĩire wĩyathi mĩaka over 60 years atĩ aikari a Gatũndũ matirĩ maĩ na mageraga kwao na hatikoragwo na giving back to the society kuria maĩ maraima kuria maragerera gũtirĩ na maĩ mau nĩ kwendio mendagio andũ angĩ magoka magateithĩka namo. Niĩ nĩ ngũria Wanjikũ tũgĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ tũrorete tweherie ũteti wa PR ũrĩa tũroka tũkahenio ũgoka ũkaheo tũcui twĩrĩ mbeca ciaku cigakorwo nĩcio cioirwo na nĩho mũthuri ũyũ atwĩrire atĩ mũteti akũhe 200 kaĩ nĩ akamaiyĩra si mbeca nyingĩ mũno. In every year oguo mũhecimu wake gwekugĩte thĩinĩ wa constituency kana sub county yamũkagĩra makĩria ma milioni 200 milioni ici 200 cirathiĩ kũ? Nĩcio mũmbunge gũthiĩ kana governor arehe ghost project citarĩkaga ta icio citi gwitũ Kiambu na nĩciegũka nacio rĩu ndagĩka ĩno na arĩa angĩ mareka kambĩini kũrĩa kũngĩ arute ona ciake mũhuko na iria iyĩte atukanie no 2027 athurwo mbeca icio nĩ ciekũiyĩra na nĩkĩo tũrona o ta ũguo gũgwetete ũratiga mũndũ araikaraga rĩngĩ ona haha Lavington no thutha wa mĩeri 6 mũndũ ũcio nginya ũraigua ena estate South Africa aikaraga Dubai nĩ gũkokaga tarĩu ona nĩ twĩrĩga kũigua governor ũngĩ worĩte Kenya agĩthiĩ agĩtũra US agĩcoka arathiĩ nake nĩ mbeca citũ iria ekĩrire gĩkabu ikonia rĩu mwecimiwa aragũcia nĩ arĩ ũĩ tondũ nĩ arĩ mbunge na nĩ ngwendaga atwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo arĩ mbunge rĩ nĩ mbeca irĩkũ mahũthĩraga marĩa mbunge kũhũrana na ungumania tondũ nĩ ndamathia nene mũno ĩrĩa ĩnyarirĩte Wanjikũ ĩrĩa ĩtũmĩte Kenya itũ yage gũkũra. Andũ no kwĩhũnia gwĩtongia ambunge itũ ti role model harĩ mbeũ njĩthĩ na nĩkĩo tũrona nginya mbeũ njĩthĩ matiratĩra street-inĩ mathi rĩrĩa marathi gũkinyĩra kĩhoto kĩao gũkaimĩra imũndũ ingĩ cina hinya mũno cigathi cikahijack glory yao na magatonyio thirikari-inĩ na nĩtũrona ona arĩa maratonyio thirikari-inĩ ĩyo rĩ maratonyio na merit ya gũkorwo atĩ nĩ atongu ti mũndũ wa kawaida ũrarehwo rĩu tuge for example tuwe mwanake ta ũyũ mũndũ wĩna kĩoneki kĩnene ũguo tũgĩrĩu kuona Gen Z acio rĩ at least tũkĩhoere makorwo me thĩinĩ wa cabinet secretaries no rĩu tũrathiĩ tũkona o kũrĩa iria rĩihũrĩrĩire rĩ mathiaga makoya acio tondũ mũndũ ũcio na uge mũnene kĩmũhuko na mũndũ ihũrĩtie gĩkonia kĩu gĩkuaga mbeca. Reke tũige gati kaũndũ kare nake arenda kuongerera. Nyongerere point iyo ya mbeũ njĩthĩ. Nyambe ndĩmwĩre andũ a gwitũ kũrĩa ward yakwa ya Gatitũ Mũrugũrũ ward ndĩmũcokie hinya na ndĩmwĩre atĩ inyuĩ nĩ mũĩ atĩ nĩ mokire kũ thĩinĩ wa ward ĩyo makĩhinga mabiacara magĩũka makĩhinga biacara cia irabu magĩũka makĩnina biacara citũ magĩũka magĩtwĩra atĩ nĩ ithuĩ tũrendia njohi iria ngananie magĩũka makiuga nĩ ithuĩ tũrendia njohi iria njũru na magĩũka makĩheana mawatho irabu icio ciothe cihingwo
undu uria ngwenda kumwira ningumucokia hope ndimwire ati mutikamake kindu kia mbere na ndingenda aheshimiwa aya matuteithiririe ni atiriri hindi iria kindu kirauma kuria kiumire ri ni mwendia ni nie mundu uri urenderia andu aya afatie kumenya kindu giki ni kiegai kana depot kana suppliers kuria ciumire mafatie gukorwo kana thirikari ifatie guthie ku verify na kuhitukia indo icio ciroka kuri ithwe ni njega kindu kia mbere ni mokire makiuga ati ni turanywa njohi cigaturaga na ti njohi njega gori atiriri mwendia wa kindu ta kiu angiuka amenye ati kindu giki ti kiega hindi ria woka wanina biashara ri tariu nie ni ndi anake kindu almost hau gatitu tutindaga nao kindu anake hakuhi 30-40 anake ucio neo makuaga ireti icio gutwara kirabu kiria makoya indo ici gutwara kirabu haria na kuoya soda matware haria airetu nao aria mandikitwo thiini wa mawira macio othe ni mokire makiinuka nie mwenyewe umuthi uyu ni ngugite ho gabere ni ndi wira wa maguta airetu ucio mauma hare ni moka makagira maraci mauma hare ni moka makagira gacuire ni mauma hare wira-ini ni moka makandehera 10 makagura kindu kingi kana lipstick riu ni mathire biashara ni ciathirire ugacoka ugakora andu aya twa dependent kuri yo hari biashara ici mathia magakora atumia aria thoko mari hare gatitu makamagurira githeri makamagurira nyanya makamagurira mboga umuthi uyu thoko cia gatitu indo no kuhoha cihohaga hari arugi a mitura mahinguraga wira thaa 9 handu haria riu umuthi ona mangihingura thaa 8 mitura yothe iraraga hau itari na mundu wa kumiria niki tondu mundu athie kundaka kindu giake haria aguka arume haria kiria ni ndingenda mu clarify before mukite kwira andu mahinge manini mabiashara mau abagai ona inywe mugoka muri tanene mugathie kuria indo icio ciumaga mugathie mukarora andu aria maraciendia kana andu aria maracihitukia cingigakinya guka haha nigetha tunengere andu itu undu ucio ungi wakere ni ati hari mbeu njithi mutikaigwe mukimaka inywe ni muwe ni tucirite kuma handu hetagwo marua tugoka muruguru tugoka thunguma tugoka gatitu tugathie githaithiro mesha inyuo othe ni mwitu camanagia hau ugo shopping center tondu gatitu ni capital city ya ward itu ngamwira atiriri inyuwe data mbeu njithi inyuwe mwenzenyu ati ni tuguthondeka mawira na kindu kia mbere ta riu nyambe clarify haha oro hanini njugi ati ni hari anake magokaga makauga riu we wona twakunengera giti giki ugututeithia atia kindu kia mbere ni ndiguka ndimo promise maheni kana ndimwirire ndikwenda kumwirira no ndi na mitaratara na mechanism iria ndiraputa side ngaikara thi mirora uria tukahota guteithania ni hari andu magoka makanjira no twende ungiingira haria twakuhewira utucaririe bobo ta ithatu cia kaocio itura ithuĩ tukaruta wĩra ũcio harĩa angĩ maroka tariu kuria gwitu wodi ya gatitu ni twakite ni kunjitikiria ni tukwamba guikiria o hanini to metikirira o itugucokereria ndirona mundu gwito stress free arakiuga umuthi athuri acio ni maracira wega biu na mwanake acio ni arakioneka ni arageria gutetera mbeu njithi na kuria ground ni njitagwo muhia stress free kuma Murang'a kuo ni nguthie ngiroraga ndumiriri iria turakiandikirwo ndakiigwa mundu gwitwo Ngatia ndarenda kuigwa handu mbeu njithi mangituika ni mekugwithio kirathi ayo marakioneka ni merutire murori njitikirie tombe tuikirie ni turacokereria ikereka ritu ria muthia ria atafarire eno tukirora uthii wa na mbere na makiria uteti uri uthiete na mbere na gwakiriria Tepweno setepweno ni yake kama mogakwa ithi ndireiguire okera prachinaria wanyu ati uroka kithio kwagure broti gere unyitithanie niguo loka broti nyitithanagia na selective kunyitithania broti ni riri ukagura broti gere cikuhaniriirie cigatuika kindu kimwe haya ni atogiraiguire ngira prachinaria uraugire ate no ndagika nini kuma haha Kithioko shopping center farafara cia kuingira kou ni nywe title deed cierede kwina neighbor na ni 50 by 100 thogora ni ngirigana ria 60 ungienda kuona broti ici hura thimu namba 0704 000 111 maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Jana walishinda pamoja wakiwa wanapendana pamoja. Sasa hii ni mshangao tu, tumesikia jamaa amenyonga na bibi yake kuja tukakuta ameaga dunia wote wawili. Mudurume kwiyuraga thutha wa kuraga mwendo wake mbere.
Uteti wa ciama gwakiriria ateti magithingiriria wiyathi wa ciama. Wale watu wanaitwa anti-corruption, wale wengine, nyinyi ni wa Kenya, msiingizwe kwa siasa. Na gavana abadilisha gutetia jama ya kumwagagia thutha wa kuhutatira thirikari. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Bibino yakwa niye, bibino yakwa ndikore onekine igogo riu. Na mani urenda ucoka kundu kuu. Haya ndukagerie kumuhingisa kamwirere hetoke mwaki. Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Nikikira tumuoni ore wa fata. Kwina ngombo 50 mucii. Othio makuaga torio kuaga rani. Asha, nikigikoragwo kia mwanya nake. Onyitia gani yore gemurari wa ceceni ya Inoro TV wathiete na mbere gutwara na idwe ndirakiona ndumiriri ciaku no ciraigira mundu gwitwo muigai wa Njoroge kuma kuria Kahawa Sky arakiuga geithia athuri acio muno nitafarira njega ya uge waku ndirerorera discussion ino very informative. Asanteni sana na mukinyirio hau ucio agetwo muigai wa Njoroge kuma Kahawa Sky. Heden Muriithi arakiuga mwena wa Roysambu na akiakirio mitambo-ini na mundu gwitwo Rose Gare makiuga na tondu ateti na ndakiona kiuria kiu no gioka na nyuma na kio hau atongoria acio ni makiuga horo wa mbeca muno kuheo ciringi 200 Mheshimiwa Kigo kiuria giki kia Helen na no ngugikiandikite ha tukuhota atia kwariria andu aitu hatari gucoka muhuko hihi ona wathi umere scorecard yaku na gutire kindu urauma ni tukuhota kuona kanya ga gukiheo giti kiu urenda. Undu wa mbere kiugo scorecard ya tukire haha scorecard mundu oke aige uria anekera andu ona ugiuka gwetha giti tariu njiraga andu ndakire cukuru 17 na ngamatarira kuma Moya Mangu Polytechnic kundu gwitagwo Mitero ngiaka Kamwa ngigania kundu gwitagwo Mukuyu-ini ngiaka ni nyingi ciothe ngiaka igania thibitari unjirire no iguaga inegene all the time ngiaka and all this mundu na scorecard yake no riri andu itu murakionio ni karau muronio kuria bia ukomera mikondoro muronio gwikira gambut ciao muronio gukua gazi ciao na murka guthura ndira matagireire tondu thina uria wiho twakinya refoyo thini wa bunge ona corruption icio muraiga itigathira hoi ya tore bunge na 11th parliament and 10th parliament tuikaine uhoro wa shira wa kugitira indo cia muingi you are very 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 serious but later on yokakidu eta state capture today ogo badilisha raiga ogodio kona ginya EACC okona dega government institution she oversight she other cia capture na other makere meko okona gate ginya hinde gitura riho andu manyitagwo Friday okona gutiri undu no riko tungirega ona gujare agency finance bureau etera guturire migure no kone giathire through because parliament is already under a state capture and even as government muishaine
government ya Jubilee mwishoine they did state capture leo kile igenda kuga tugena state capture ya institutions icio tugena state capture ya judiciary na ngai ateithie tutikage then tushoka autocracy ka dictatorship I urge Kenyans mutigacagure andu matangihota kugiriria uria twigireirie national service ria kwari wishu wari munene muno tukiugiriria na tienda kumenya the other thing ni horo wa gukiraga taxation ya Kenya is very very serious arimi mashani is 0.2 or 0.8% iria mararego muribu wa mashani utari kindu kingi ukiraga agathie gwatuika mashani na mekiro igoti aruti wira on the payroll can ati kundu guothe the other day maregete ati magoti ona to suspect ati kuwa ena bia ati tugathi tukaiga some money of 50 ile mwe bunge na mokuma gokuja you find those laws there. We need to bring people who can check government na tioro wa magana meri na juria ndoito kaina manama mutangika uria aguka baba itumekire makiofa o gukua kwe magithie githaka makiura mubebero tukagia wiyathi kayo muthi utangirutira murege magana meri murege kureherwo ma irio na bebe uthie wikie kura ucagure mundu mwega to twina gatiba ugakurugamirira andu itu tondu mbeca icio kari uguthia na mbere kuiyo CDF ugira CDF mbeca icio icio twakana cio 100 million tudo cio 200 million uria mubunge waku ni kuna kwakite na CDF hakuna so kirukira gwera kwera andu itu is that o campaign utare bia nora yegetekira tondu Kamau Sami Kamau dai na bia rai nacio compared na thirikari wona mundu mwega ti utindo kihenio na magano na ngano itari harire cagura mundu mwega na mwambiririe movement nginya inyu inoro cia kwera andu nduri hindi you have your cake and eat it ohetwo thamaki ukaheo mweke ya gucagura atongoria ucoka we magana mairi uri utongoria ucio ukawona civic education by all at corruption yabagiria na we uthia kwa raini uheo mutu na magana mairi. Thengio muno mheshimiwa. Mheshimiwa Gatia. We riria urathie matura-ini ni uracemania na ndeto iyo ati nigetha wiyarie no nginya kanyamu kaume na kanyamu gaka ni karatuma andu mate focus ya maendeleo maria mabatie gukinyanirio matura-ini. Thengio reke njuge ati ground ni nyingirite na ni njamanitie na andu no gagikora kuri na itang'ang'u kuria cirathie cikinengeraga andu ona thengia magana meri kuri maraheana nginya ngiri magana nginya 5 no andu ni maranjira yes kuri aria makiugaga mkono mtupu haulabwi no magakinjira ni mikawa mihingure kuria ni makuria na ni ngamera ati ni uguo njukaga uguo itari kindu ni moe ati ti mbeca turarora quality cio tongoria na turarora mundu uria riu gwatha ici ti gwika ni kwamba guka ground kuria Wanjiku murenda twambiririe naki kindu kia mbere njuge he andu akwa hopes mwire tuthiete he andu a hopes yes. Hihi we mwenyewe ni uratake initiative ya gukorwo ugika kindu gitagwo civic education kureka mbeu njithi mamenye ati ona ukireherwo mbeca ici motungata niwe matagakinyira. Thank you. Joki kiu na njira eno ndimwere ati nie ni tukoretwo tukieria na andu akwa wega na ngamatariria ngamera ndiri mbeca na uhoro ria ndireka handu ha kumahe ciringi icio 100 kana 50 ndendia tumaguta twakwa haria wira-ini kiria ndireka ndiroka ngongania mibira haha Nairobi ngathie ngathondeka timu ya volleyball kana ya football tugathie tukaria na andu a itura riakwa ria ward yakwa tugetana tugathondeka kindu gigwitwo tournament twathondeka tournament andu aya tondu mari na mbeca nyingi anene ana no maratuhoya kura ngathie ngacaria munene fulani ngoka ngamwira support tuthondekere ga tournament andu aya macindane mari a matura tugeta matura okoneta kia muiru thunguma magoka magacindana aria makuhota makaheo ngerenwa na magaendelea kunaca talent nginya tu andu acia ngi mareyukiriria so kiria kiriho ni ati nimetikirite nima ati tutire na mbeca tutire na hinya muiganu no kaundu kau kanini tureka tukamateithia nako ni marathi maki appreciate na makona ahead the future is bright ni tondu thengia gwika tu maundu tu tunini tutari wira ni marona hari maundu mangi manene maguka na ni gukwagirira uguo nyambe njokie nyambe de mahe hope especially andu a kwarere ya thunguma
andũ a Kware ya Gaithembura, andũ a Kware no ya Kamunyire, andũ a haha Marũa, andũ a haha Kiamũirũ gĩthiĩ Kambora, ndimere ati ne mane mũranjĩra mũraigua henwa na heni ati mbura ikirie kura ngauga haria Marũa immediately mwahe wĩra kindu kĩa mbere tugamba gucugurĩkĩra kiriko kiu maĩ mau maitikagĩrĩra mothe mokite makaihũra nduka-inĩ cianyu ucio nĩ ũhoro tũgũkorwo tũrĩkĩtie naguo nĩ ũndũ wa drainage system ngathie haria Thũngũma kuhe kanya tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano nĩgetha ũkĩo twĩre harĩa ũgakorwo tindĩkĩtwo na harĩa ũgakorwo ũkinyĩtio na tuone mwene ni harĩa ũgakorwo ũkinyĩte tondũ ndiramenya no tuthiĩte na mbere no nĩ ndĩrenda tondũ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Morris Mheshimiwa tondũ ndagĩka ĩno kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũno makĩria na kĩndũ kĩragwetwo makĩria nĩ ungumania nĩ wiguire hau Gati akiuga kũrĩa kwao kwarĩ na nginya irabu ciahingirwo kwendio tondũ njohi nĩ irakinya no ũkarora nĩ ungumania kuma kũrĩa yumĩte ĩngĩgoka gũkinya nginya matũũra-inĩ mwaka ũyũ ũmwe ũtigarĩte ungumania ũyũ na ũteti nĩ ũkũreka motungata makinyĩre Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengio mũno Ikua ngwĩciria Bisuruti tũgũcoka harĩa he Mheshimiwa Njenga atwĩrire atĩ Wanjikũ witũ ground mũthũngũ aigaga information is power nĩ tũrathiĩ tũkaga civic education na nĩyo ona tũngĩhoya stakeholders arĩa mangĩhota gũthomithia andũ ona ta gũkũ kwa Royal Media Inoro mathomithia andũ ground tabarĩra iria mũrehaga gũkũ nĩ itukenagia mũno mũgerie ona gũtũrehera tabarĩra cia gũthomithia andũ civic education okorwo nĩ makanitha-inĩ tũtikagĩa na a repeat ya ũrĩa tuonire hĩndĩ wengĩ atĩ atongoria aingĩ itũ mathire kwĩhitha mũthũngũ ahũthĩra kiugo gĩtagwo gũcamouflage akĩhitha agĩũka kanitha-inĩ akĩhũthĩra mũteti na nĩho tũkwĩragwo atĩ ateti tũna matigagĩcoke kũhoera mĩcere ĩyo no tũkĩrĩa tũgakĩhoyagĩra irio tondũ nĩ mwathani ũtũheire our daily bread tũkahoyaga nĩ ndũmagĩrĩra mũno ona ngahoya motaro toguo Kĩgwa Njenga egũtwĩraga ona athuri a kĩama nĩ mabatiĩ nĩ kwaria cararũkũ rĩu mahe andũ kĩrĩra he mũthuri wĩtagwo Dr. Hook nĩ anjĩraga bũrũri ũyũ witũ ũrathua nĩ tondũ ungumania nĩ ũthire igũrũ mũno na nĩkĩo mwanake ta ũyũ wa kũrĩa Nyĩrĩ arathiĩ ground arĩria handũ akamera nĩ akũmehereria drainage iyo thĩna ũcio wa drainage akerwo coro maĩ cina jeci rĩu no njuge atĩrĩrĩ kwĩragwo for an economy to grow editaminagwo na the number of industries ĩrĩa ti thĩinĩ wa bũrũri ũcio thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya waga gũkorwo ũgĩkũra na ihenya nĩ tondũ iganda iria nyingĩ tũkoragwo nacio nĩ cia gatatũ kana cia kũkorwo tũkĩrĩ textile industries or processing no tũtirĩ ũhoro wa manufacturing Kenya twĩna maũndũ maingĩ mũno we have vast land we have resources cigĩkorwo igĩcokanĩrĩrio hamwe tũthondekerwo industries tũkona iganda nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tarĩu anake ta acio maraiga jina kini makorwo me absorbed magakorwo matarĩ aido kũrĩa meta-inĩ itũ thirikari itũ ĩngĩtiga corruption tarĩu thĩrĩa twagĩire na the new regime Mheshimiwa nĩ bear me witness twĩna andũ mahingire those industries thĩinĩ wa Thika na makiuma gũkũ Kenya magĩthiĩ mabũrũri marĩa tũrigicĩirie andũ ta 1,000 makĩamba magĩkorwo matarĩ wĩra rĩrĩa twahinga iganda ta icio thĩinĩ wa bũrũri witũ tuongerera nginya crime thĩinĩ wa matũra maitũ so tũrenda kũgĩa na culture ya job creation not job seeking job creation rĩrĩa twa create jobs opportunities no ikĩnyũragĩra hatondũ twanakona atongoria o hau ikarĩire makauga ũguo na makinya kũrĩa tũkona maũndũ mathiĩ mũgarũ na ũrĩa mareragĩra mũingĩ nĩ ungumania na ona ithuĩ wa reke rĩu ndĩkĩre iratũ-inĩ cia Wanjikũ ona Wanjikũ no arakatarize ungumania tondũ wa rĩrĩa ndagĩũka ground anjĩra ndigĩra kĩndũ rĩ na nĩ ndaharia ndacoka ndona ndanakena no ingĩcoka mũhuko ndĩmũnengere kĩndũ nĩ egũkena rĩ ngũhũthĩra kĩndũ gĩakwa nake rĩrĩa agathura atongoria ingĩ rĩo mahoragĩra kĩ hau akaiga atĩrĩrĩ githĩ ndiakũheire ona agĩcokia guo na gũcokia guoko tondũ ihota kũmũne directly egũkũiya indirectly na njĩra ya kũiya mbeca cia mĩrandi ĩrĩa ĩho too unfortunate ungumania ũcio bwana Ikua ũmũthĩ ũyũ urehete maundu maritu muno thiini wa health sector a health man
wealth is health niguo kwiragwo thini wa mathibitari maitu guku Kiambu toguo ngwira muthuri ukuria kwa igegania hindi andarutaga wira thini wa department ya health thini wa Kiambu county gwiciria mutiguaga inegene ria dawa mutiguaga inegene ria kiria kingi thibitari citu itiaina inegene ona hanini tondu muthuri urari chia witu wa budget na finance ni ndiareka makome kwagira na thina oko ni macini ya kuhura mbica kuria thibitari wa Kihara ndamokiragia nginya thaa thita ngamwira nona kuhana umuthi ni atia kurathie he mundu urathie karehe macini yo ya kuhura mbica oko no wainika kuguru arehe macini agakwireheria iyo ikuo yakwa ni yarihuraga ki ni yarihuraga mbica thini wa thibitari yo tu twina mwanake turekira harambe kuria ndera turikiriria ndikurikia itu yaria nacuitagwo Henry Kiragu agite urigiti guku urigiti muigani guku Kenya na twina budget nene muno aratura mutwara bururi wa India niki andu aria twihokeirie ugima witu wa mwiri thini wa Kiambu ri urakorwo ni chief officer wa health ndikumugweta ritwa thini wa county ni turi kindu gitagwo county pharmacy athiete agekira and this is true uthio find fact agekira mutumia wake no ora controller pharmacy ya county nigetha dawa icio cioka twagura kuma gwi KEMSA he uria dawa icio ciukaga ikaiyo thutha wa wiki igiri ngucio anareherwo budget yo mweciwa tutikwamba kumuikira ndiramugweta ritwa wa mathama ugacoka ugathie karia na medics woka agakwira tutire na githimi giki ka tutire na urigitani uri no ungithie thibitari na ri ndikwira tu in private ungithie thibitari na ri no wone urigitani no uyu ni undu wake ungumania uyu niguo uratuma to muthi ndokeire gutumirwo clip ni andu mewagigi thibitari makiugabu gutire dawa mathie makora gutire ndagitari ni no ho ndamathie no ya ungumania mwecimu wa Njenga wa Kigo thirikari eigirire empower institutions iria sifatie ni kuhura na ungumania ta EACC DCI ne thomithie mu Kenya undu wigie civic education nigetha wakora mundu ono rahoya ciringi imwe ukamwira ciringi ni ngukuhe no ndakuye ithano na mundu ucio ne gukorwo akihingura kindu gitagwo the third eye akona na dimension yake ndenda kuhoya riri director wako etagwo Regina ndagika imwe tu second 20 tu tuge uhoro na ndugakirie second 20 tu thank you muno ni undu wa chance ino ndaheo guku kwa Inoro ngoro ngiariria mu Kenya ngimu guide uhoro wa rucio rwiragwo rwi fata kiria twahanda muthi nikio tukagetha muthenya wa rucio Kenya aitu tugithie ithurano ici turathie mwaka wa 2027 tuhingure our third eye tuone uhoro wa rucio na njuge thank you muno na ngithie eroreri Ainoro makiria uteti wa Limuru uteti wa Kiambu na ngithie my wife Jennifer na twana Travis Bridget and Peter, thank you so much. Ucio tango Dr. Morris Washa kene gatho muno George ndugakirie second 20. Thank you muno. Jokie gatho muno ni undu wa gutunyita ugeni. Njuge ati andu a nyumba itu thiini wa Gatito Muruguru ward ndiramuririra na ngamwira uyu niwe mutongoria wanyu uri ukuhota kuririra mathina manyu ni njui na guti handu itaingirite andu akwa riothe andu ni undu wa drainage na ki na matawa ni njui ati nie ni ngumunyita na ni ngumunyita na gutiri undu kuhingicika wa gatatu ni ati njokie ngatho kuri family yakwa kairetu gakwa getagwo John Wairimu mutumia kwa wetagwo Caroline na my sister my brother othe na andu agwitu othe ndemere munyitirire uyu ni mutongoria wa Ngai amurathime mauga ati tondu niwe ukoretwo utongoria-ini maita maingiri ciaku ikorwo ci second 10 tondu ha mathare marenda gututindika andu amangu andu a thoko ni andu acania andu a Gituamba athuri atumia anake airetu rekei tukigae kuhingishwo ni uteti utena njira rekei tucagure muteti ungicokia Gloria Gatundu North na nyu agikora itu handu harumana ya Buna Meru mutikame no mwimene rekei tuikare twendaine tunyitanite nigetha tuhote kugira thirikari itu ire igana kura citu na nyu andu a Gatundu North oma Kabakigo
kabakigo nĩngatho mwĩrori o gĩtwara na ithuĩ nĩ ũndũ wa mathaa maitũ na mũno makorwo magĩthira thĩinĩ wa studio tukiuma na Dr. Morris Waceke, tuma na Honorable George Gatia, na tuma na ndagĩtarĩ Gĩkĩgo wa Njenga, mũmbunge wa tene wa kũrĩa Gatũndũ North. Mwĩroreri wĩra wa bata Ngai wa muoyo wa kũrathime nĩ ũndũ wa gũtwara na ithuĩ mahinda mau mothe, gũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ mega ma Gathoni wa Njĩhia agĩtũmenyithia marĩa makĩhanĩkĩte na gũkunũka gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa itoka cia bũrũri. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci, gĩa na wĩroreri mwega.